cieko. Okay. Nikio kuona kuma hindi tutirega kuonana. All right. Ni twateka gukorwo no atuhe kanya gaka na twakwo ni ithwa mbere gukianiria nawe kuma wikarire giti kia governor. Na actually ngwambiriria na pongezi doka rucini rwa tene nyambire kuona ngerenwa na ndona ngerenwa ino. Ino ya muthio rahetwo kuma kuria Faraja. Ino ni yake na no ndona cigana ona. Twina cio cigana ona, twina gikombe ndaheirwo Faraja kuria kundu gwitagwo Paris. Yes. Tondu magithuthuria uruti wa wira wa magavana to Kenya, Africa ngima. Okay. Koguo kwari na magavana moimete Nigeria, magi magetwo kuma mavururi mangi. Tunaka Wamatangi negetetwo kuria macindano-ini mau. Na maroraga mawira maria governor arutite. Na magagithibitisha. Koguo gikenengerwo gikombe. Okay. Ya gukorwo he maundu twikite mega na magi marathie na mbere twina mwihoko tugikinya 2027 mekogarura muturire wa andu kuma France tugicoka ni kwari na mucemanio ungi wa United Nations kuria kundu gwitagwo Bangkok, Thailand. Yes. Na magithuthuria magavana maria mena mitaratara na miradi miega ya guteithia youth. Wale mucemanio wa UN Youth Impact Assessment na empowerment. Magicoka na magikihe gikombe kiria wona haria kiu kiroimire Thailand nakio Bangkok. Kiria kingi nakio ndahetwo guku locally as one of the best performing governors. Ndio ni hindi ria ndari namba 1 na no kuondio na thaa ici ndigwiciria na beo ne tumeneanete na tutirameneana na ihenya. Turenda tukorwo twagarura county ino ya Kiambu. Ngereno icio ciothe ikiheanwo tutire twakuona ugithi guciamukira. Ando mwegaigwa makiuga ndungiuma Kenya ati ungiuma Kenya kundu ngithii wambe uheo moko agutire ndu wahe kira twikaga ri nderire andu kuma ndathurwo governor nderire andu ni tukugarura mwikire wa maundu thiini wa county. Undu umwe urakoragwo withina muno thiini wa counties ni muhuthirire wa mbeca cia muingi na especially kuhuthira mbeca andu magithii na kuria nja micemanio maundu maria mangi conference do ungikona andu makura uguo ati mathie conference ruraya gutire biro yukaga ya mbeca cinyihire milioni ta 40. Okay. Mbeca cia ndege, mbeca cia mikawa ĩrĩa guikara, mbeca cia kuheanwo mikawa, ngira andu a Kiambu gutongoria na muhiano. Okay. Ndikuga ati miaka yothe 5 ndigakiuma thiite no kuma rĩrĩa ndathurwo ndie ndahaica ndege ngoima guku for any reason. Na deseneta ndiragituraga thi yothe ugathi kuria nigetha hihi maybe maundu maria makiri ku ugathi ukimenyaga maria ukurehe guku maguteithia andu. Koguo kiria gitumite wage kunyona kuria ngethi gucigera ni tondu no cigirwo na no cireho. Na ici cirakiumire ku ciragio koro guku kungora. Na koguo kiria witikio wakwa ni ati reke tuhonokie mbeca ici. Ungirora Kiambu county hi ingiambiriria hau mwaka wa 2023-24 gitonya guku ndakorire mbeca iria cirarogotwo nyingi muno thiini wa county ni 2.9 billion. Turathi mwaka wa 24-25 25-26. Yes. Financial year miaka ya thirikari itaragwo gukuma June nginya June ino igi kuma bilioni 2 na milioni 900 mbeca iria turekirire gikavu-ini kia muingi wa Kiambu mwaka-ini uyu ni bilioni 5 na milioni 400 5.4 billion. Uguo ni kuga turahurire double mbeca iria cirogotagwo cia muingi cio tungata project maundu maria mothe megũkorwo magĩkwo ni mbeca iriku. Tondu mbeca ici gatonye wonaga tukinengerwo ni thirikari nene na ndigiturite ndi senator miaka 10 ucio ni horo ingiaria na authority. Okay. Ningi ni we ni nie ndari umwe wa aria marũĩrĩire mbeca cia gukorwo especially cigĩũka gũkũ gĩcigo kia Mount Kenya iria cia one man one vote one shilling. Okay. Mbeca icio ciheanagwo gutire hindi mbeca icio cingĩteithia county. In fact county iria igateithĩka thiini wa mutaratara uyu na mubango wa devolution ni county irahota gucokaniriria mbeca ciao cia own source revenue kana iria merogotagira. Icio no cio mbeca governor angihota kuhuthira na arehe uthii wa na mbere thiini wa county yake. Ici ingĩ ciothe ũngĩtarataru county ya Kiambu kuringana na uingi wa aruti a wira kuma miaka ĩrĩa twarĩ na kanju iria cia tene nginya riu twina
wage bill mbeca cia kũrĩha mĩcara hakuhĩ bilioni 7. Okay. Almost 7.2 billion. Ũngĩtara mbeca cia mahũthĩro maya mangĩ mothe cikoragwo ci hakuhĩ bilioni 4. Tatara mũraheo kuma Nairobi bilioni 13. Ũguo nĩ kuuga atĩ maũndũ maya mangĩ mothe mothi wa na mbere kwa kabarabara gwĩka atĩa maũndũ mau mothe no weterere bilioni icio 2. Ũcoke ũririkane mbeca ici citiũkaga hĩndĩ ciothe. Nĩ wiguaga hĩndĩ ĩngĩ kaunti cikeraramĩka nĩ njerere mĩeri 3 nĩ njerere mĩeri 4 nĩ iracokire ningĩ cirokoro rĩmwe pu ciraitĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mwaka woka kũhingwo wa thirikari itihũthĩka. Rĩu koguo mbeca iria ũngĩhota kuga atĩ no ũciĩhoke cikũrehere ũthii wa na mbere nĩ ici cia gũcokanĩrĩria. Na nĩkĩo ndaiga thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu maũndũ maya mothe ũrona tũreka maingĩ mothii wa na mbere nĩ tondũ nĩ tũhotete gũcokanĩrĩria mbeca ciacokanĩrĩrio ciendaga kũgitĩrwo. Nikio kuona rĩu waigua kĩũria kĩu wanjũria mbere-inĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngondĩ gũkũ tondũ mbeca icio rĩu twacicokanĩrĩria tũcihũthĩraga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũkĩnina wanangi tũkĩnina ũitangi wa mbeca icio na ũici. Koguo ndeto icio irario atĩ anga ndũngĩthiĩ nja nĩ ũndũ wa no andũ marenda kũnyona ngĩcera no ningĩ nĩ ndĩrĩcera wona twarĩkia twakinyia target itũ ya mbeca mwaka ũyũ tũrenda kũrogota 8 billion mwaka ũyũ. Twarĩkia gũkinya gũtarĩ kuongerera andũ magoti. Gũtarĩ kuongerera mbeca kĩro gũcokanĩrĩria cokanagĩrĩrio na ũkahakikisha atĩ mũndũ wothe wagwo nĩ kũrĩha nĩ ararĩha na mũndũ ũrĩa warĩha kona mbeca iria rutire he ũndũ cieka na ũndũ ũcio wamũcokerera. Na nĩkĩo rĩgua Kiambu mũndũ ndangĩkwĩra ũhoro wa gũtuĩka atĩ he mũndũ ũrararamĩka mbeca citũ tondũ mũndũ ona thukuru nĩ ciakwo mũndũ ona ciana nĩ irarĩa cukuru wona maũndũ marĩa tũreka ma gwĩkĩra matawa barabara-inĩ nĩ ũkũmenya mbeca icio ciracokanĩrĩrio na igeka ũndũ wa kũgũra mũingĩ. Nĩ mwacenjirie mutambo wa urogoti wa mbeca. Twacenjirie mutambo wa urogoti wa mbeca. Ngĩũka gũkũ ndakorire tũrarogotaga mbeca na mĩtambo 3 ngũrani tofauti ũno wakorogota mbeca ici ndeka mathabu mako tondũ hĩndĩ ndĩgĩikarĩte ndĩrĩ seneta no ndaroraga Kiambu rĩ ndoĩ he handũ hena thĩna wa kaunti ĩno tondũ tũgĩthimwo gĩthimi-inĩ kĩrĩa gĩathimitwo tene nĩ treasury nĩ mbeca cigana kaunti ya Kiambu ĩngĩhota gũcokanĩrĩria twaheagwo ithabu rĩa bilioni 12 no warora tũrarogotaga bilioni 2 na milioni 900. Koguo nĩ kuuga mbeca citũ kĩndũ ta hakuhĩ 80% itironekanaga kũrĩa cithiaga. Nĩkĩo ndokire ngĩamba ngĩthuthuria mĩtambo ĩyo 3 na mũtambo wa mbere twaũroreire kũrĩa Thika tũkĩra customer wa kũrĩa slaughterhouse rĩha mbeca icio ũrenda kũrĩha kĩrĩha ngiri kĩbaũ arĩha ngiri kĩbaũ gweterera macokio harĩ mũtambo wa mbere kuma thaa 4 rũcinĩ macokio maracoka thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Magĩcoka macokire irengete kuma ngiri kĩbaũ nginya ngiri 16 ũkoria ngiri 4 ciathiĩ kũ. Koguo angĩkorwo mũndũ wothe ũrarĩha thĩinĩ wa kaunti ararĩha igatinio mbeca percentage iyo rĩ nĩ kuga mbeca nyingĩ nĩ irora. Nikio twambire tukieheria mitambo yothe tukiona tugwikira mutambo mweru mutambo ucio mweru turekirire niguo tuteithĩtie thaa ici gucokanĩrĩria mbeca ici na tutire turarikia kuwikira kuria guothe wagĩrĩire warikia gutonya harĩ maũndũ mothe ma service delivery rĩu then county ĩno gucokanĩrĩria mbeca ona bilioni 10 nĩ ũndũ mũhũthũ mũno acitungatĩre koguo mbeca nĩ cioraga mutambo-inĩ wa tene ndũkuona ĩno nĩ case ĩngĩarĩ no horo wa kũrũmĩrĩrwo mbeca cimenyeke ciathiaga ko even kũrehe EACC ũndũ ũcio wĩhokana ciagĩrĩire gũkorwo itiarũmagĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo ona gũtiarĩ cira hĩndĩ ĩyo wa kũria atĩ mitambo ĩyo ya hĩndĩ ĩyo rĩ mbeca ciathiaga kũ ũngĩririkana he cira warĩ mũnene mũno Nairobi tondũ kĩwatho na ũreke njokere oro rĩngĩ ũrĩa ndaiga ndĩ senator rĩu maũndũ megiĩ mawatho ma kaunti nĩ ndĩmoĩ na ũririkane ndĩrahĩtũkirie mawatho ta mana manene ma ũtungata na service delivery thĩinĩ wa county governments. Gũkorwo mwĩkĩrĩte mũtambo ũrarogota mbeca kuma kwĩ mũingĩ ũgacoka ũkarenga mbia ũtarĩ ũracitwara kwĩ account ya thirikari nĩ mahĩtia ma kĩwatho na nĩ kuna watho mwandĩke. In fact rĩu mũndũ ũrĩa ũrekwo agĩrĩirwo gũkorwo nĩ ũrathitangwo kũrĩa na wĩici no gũkũ Kiambu ũguo gũtiarĩ mbere-inĩ na nĩguo kũrathiaga na mbere. Ũngĩririkana Nairobi kwarĩ na cira warĩ mũnene mũno wa kambuni ĩho yarengaga mbeca cia thirikari itambĩte gũtonya thirikari-inĩ tondũ constitution yugaga
angikorwo ndi mbeca cia muingi wari ha cia mbeca 100% account-ini then ucoke ukirenge but ciro cio ndwari ho njuge twekera mutambo uyu mweru ni turagire na gicanja kingi muno ngwiciria gutiri mundu utaronaga guku mutambo ucio ni muru mutambo ucio ni kine no uria uiguaga ukiro corruption fights back tondu kwi andu mena interest na mutambo uria mureheririe na ni megucera nginya mawabici manene na magathie makanyitana no kaigwa thi muhure mutambo ucio wao thi mwike atia nigetha gutwike ti mwega muge ni muru urarehirwo na njeta ri njega nigetha mau frustrate no undu wa bata ni ati thutha wa muthia kurikiriria riu haha tugika ithabu ria muico-ini wa mwaka ithuĩ turari county iria yongereire mbeca in percentage na bemwe bururi wa Kenya. Ndeto ya EACC ni nguka tondu ni ndeto ikoretwo iho terekediki na ndeto no ya thabari no wewe kaje thabari kana undu ucio ni uhutitie nginya MCAs ndwe riu MCA ni mari mbeca ciao cia kuhuthira mbeca cia thirikari cioka Senate ikoragwo gaite mbeca cia MCA na mena administration yao ya muhuthirire na maundu maria megwika governor muhuthirire wa mbeca wake thiini wa wabici yaku na riu governor niwe wiraga waziri wake kana okera chief officer waku kana director waku ni uguthie kana nduguthie mubango wa MCA ni tofauti riu koguo uhoro witu wa gucokaniriria mbeca na kwaga guthie na nja kana gucihuthira na njira ya thabari icio nyingi ucio ni wa wabici ya governor MCA mena mubango wao ni miaka irathiete tukuma woe gite kia ugavana ndirenda turore maundu mari hotete gwika especially twambiriirie na maundu megi ugima wa mwiri ni ngoretwo ngiona thibitari ugiaka level 4 level 3 tatutaririe nyambirie na kuga ati watho wagiririe gukorwo ukirumirirwo hari uheani wa service ya mathibitari kana ya urigitani. One, katiba itu yugaga mu Kenya kuma rero tugena na katiba ya Kibaki 2010 tutikanine miaka 10 kwi mu Kenya ungikorwo ati ungenda guthie kurigitwo thiini wa thibitari ni uguthie makiria ma kilomita 1 that's what the constitution says. Otaleru county ta Kiambu twina population ya andu kindu ta 3.4 million tha ici kuringana na World Health Organization standards. Census ire yekitwo tene tutitindaga tukimitara na niwe ni ndimwe wa kuregana nayo ono muthe ndi ndametekera census kogo nditindaga gikuoti andu aria matarirwo hindi otomati atarirwo na njirere yagirire ni tweterere hitukio eno ya kana ya 2029 ni tugatarwo na njirere yagirire but tha ici kuringana na WHO twina andu 3.4 million twiyurie mwetauta wodi yemwe kana hihi constituency ya Ruiru ona gutuka ni atukire municipality ni tuguthie hau baadaye kwina population ya andu makira 800 more than 800,000 wiyurie andu acio mena thibitari imwe etagwo level 4 Ruiru ucoke uthie riu kundu ta wodi icio ni wodi nyanya ugatara kwi wodi itarari ta Kahawa Sukari na Mwihoko gutirari na thibitari wa level 3 ogwo ni kuga ati mundu uria wi Mwihoko mundu wi Kahawa Sukari agenda kurigitwo na noigwo ni uingi wa andu acio no wathire kuria Ruiru level 4 nikio ndathondekire program ya kuga ni twabe tuhakikishe gutire constituency ona gutuka ndeka ni ciatwikire municipality itari na level 4 hospital ni kuga ati mundu wa guthie surgery mundu wa guthie maundu megi ogone ta ici cesarean section mundu raheo mwana maundu maria megi urigitani wakira kuheo dawa ya kunywa na kanua ri wago ni guthie thibitari ya level 4 nikio jakite mathibitari maria matarari ho Kikuyu tutirari na thibitari wa level 4 wa muingi oro no mwe ni nie ndirathire guthondeka kurikia na gwaka thibitari wa Thogoto Limuru na wingi wao gutirari thibitari wa level 4 mwena wa Limuru ya Rugongo ndirathondeka thibitari wa bibilioni ni kurikia turarikia Lari na nikuo kuraihu muno thibitari uria wi Ngumurari ni Kijabi na ti private koguo mundu utari na mbeca ndangihota guthie kuheo services ndirathondekana ni kurikia turarikia thibitari wa Rukuma Juja neo constituency area in the highest population number 3 in the Republic of Kenya na ndirari na thibitari wa level 4 nikio ndirathondeka thibitari wa Gashororo na Karuri thiini wa mwena wa Kiamba
riu neno turathi kurikia githunguri okay. Mathibitari ma level 3 ni kuga ati level 3 wina itandata 40 toto na koguo wina itanda cia maternity kundu kuu mundu no aheo mwana cesarean section na thondekwo wina theater ati mundu wa maina surgery ni guthondekerwo level 3 hospital na koguo thiini wa ward ciothe cia kaunti ya Kiambu ndĩrahakikisha gutire ward itari na level 3 hospital na kuria kwina andu aingi tukongerera njakite thibitari cia level 3 26 thaici turaria dispensary iria ciraheanagirwo dawa ya kuheo dirisha-ini ukerwo thi ukanywe nyambatitie ku upgrade to level 3 thibitari 28 koguo mwena-ini wegie urigitani ri infrastructure ya mathibitari nituthondekete no infrastructure hii kitijiganu gatonya okay. Tondu no nginyagio hakikishe gundu kuu kwina dawa nikio ikinya ria keri hari mutambo uyu waigwa twaririria ri turekerire thiini wa mutambo ucio kindu gitagwo hospital information management system okay. Ni kuga ati undu wothe wigi urigitani wi thiini wa system iyo na wi thiini wa mathibitari mothe thiini wa mathibitari maku thiini wa county Kiambu twina mathibitari makiria ma 122 andu aingi mati uyu uguo okay. Ati gutire county ingi mathibitari maingi thiini wa Kenya nginya Nairobi ukira Kiambu okay. Ithwe mundu wa guka guthondekwo aria metagwo outpatient tuthondekaga andu mwaka umwe andu milioni 5 na 500,000 every year icio ni attendance record itu koguo ndaiga maundu mau nigetha mundu akorwo akimenya ati health delivery service delivery ya health ni kindu kia bata muno hari Kiambu okay. Ino system turekirire ni kuga ati gatonye ungiuka ha Kiambu ino thibitari ino haha uhurwo mbica na we wikaraga rari kana wikaraga githunguri ndagitari waku uria kuonaga aikorwo ukire wahurirwo mbica haha Kiambu ndagitari uria kuonaga we rari ri system ino mutambo-ini wake ekuhingura computer one mbica iria wahurwo we kwanyu mucii na ugithie maundu maria mekagwo follow up record yaku ire cie gukwa rionagira kuria gicagi dawa iria wathereirwo rionagira kuria hagiko he dawa wathirirwo wirari hindi iyo wacoka muciiri na ituike nduri nayo kuurari ikuria thikari ekurora mutambo-ini na akona dawa iyo ndari nayo kuu no ithika agetia thika okay. Angikorwo ni mundu wathie gwikwo ngone surgery haria wathi wahurwo x-ray yaku yahurwo mbica itonyaga mutambo-ini ucio ona ungigoka thutha wa mieri 3 ndukorio ati thi uhurwo mbica ringi okay. Mbica yaku handu hariku koguo riu mubango-ini wa system iyo ni ya kuhakikisha ati riu service delivery ni njega reke ndikie na kugweta kaundu kengi actually uri hau unjire niki gitumie andu makoretwo magiteta uhoro wa Kiambu tondu na thaici no ndirona message ti andu mathi Kiambu matirona dawa ni ngukwira uhoro wigie dawa niho ngwenda guka number 2 uhoro wigie dawa tukiingira thiini wa thibitari turari na thina munene muno tondu levels cia dawa guku itiraukaga more than 25%. Ni twathondekire riu uhoro wigie wa supply ya dawa na dawa maita maingi all the time facility citu gutire hindi ungithie facility ukore tutari na makiria ma 85%. No he mathina mere marakoretwo mekuo mbere wa mbere ni kurari na cartels irakoretwo cirikire muno thina wa mathibitari atwatwara thibitari dawa umuthi ukinina thiku 3 dawa gwe tukari tupakaga kuria parking-ini tu pro box ukaiga ni tu taxi ukaiga ni tu Uber no ni andu aguka kuya dawa utuku twina cira umwe twina cira Thika twina cira ungi Gatundu twina cira wa Ngigi wa andu aria twatwara dawa cia muingi mathiaga kuya dawa cia muingi no ni turadio na thina ucio na njira ya kudio naguo imwe ni system iyo gwenda kwira tondu dawa ona cioka ciekirwo thiini wa system iyo niwe wi murugamiriri wa thibitari iyo niwe urietherera niwe urieretha dawa cithire kuna no heirwo na number 2 ni turathi tugithondekaga uhoro wigi security but reke nyongerere uhoro wigie thaici mundu angithie thibitari ni ugukora ringi gutire dawa ni ukuona he mutambo ratwikire urekirwo ni thirikari nene wa procurement na ni urambite kugia na ngucanio na andu a procurement na thirikari nene na thirikari cia county up to today
horo cio nduri uratuika solved kana nduri raninwo wa procurement na koguo mathibitari tha icio na mwenyewe ni de Kiambu ni ndiratangathire na ndoima ha ndirathi mucemanio kuria gwa Council of Governors tondu hakuhiri mweri mugima tutire turahota kugura dawa tutire turahota kugura oro na kigutire procurement irathi na mbere thina wa counties na thina wa maundu mothe ma thirikari na koguo ungithiruruka mathibitari tha ici ni gukora gutire dawa to tutire turahingurirwo kwanjia kugura dawa iriku kana ona kurihe maundu maria mangi magirire na koguo nikio ndi umwe wa aria marugamirire county na maratongoria county ndi umwe wa kuga undu ucio wagirwo ni gutwarithio ihenya uria kwagirire nigetha tuhote ngorwo ni indo iria essential ta thibitari tuhote kurehe indo cia gutungatira andu. Okay, turi haha thibitari ndagitari Kiambu makoretwo me mugomo-ini actually gwiciria Kiambu ni imwe ya county gwiciria ta ithatu kana inya gukoretwo na mathina no ona imwe ngaigua iria ciana mathina na Kiambu mathina macio ni ta maherire thina wa Kiambu uri oho gwakinyite nginya handu tukiona mwana agikua kore igagania ni undu wa kindu giki Kiambu ni undu wa strike ina madagitari niki giki gitwikite ati mutingihota kunina thina uyu nguma twaingera thina wa mbere unyitithanire riu maundu maria ndakwira hau kabere-ini ati Kiambu niyo mathibitari maria maingi uguo ni kuga ati then Kiambu niyo ina madagitari maria maingi thiini wa bururi wa Kenya gutire county ingi yandikite madagitari maingi gukira Kiambu ona Nairobi na turari na maundu maigana ona tuhari maundu ta 10 mandikitwo na matiandikitwo ni thirikari cia county mandikitwo ni thirikari nene hindi madagitari mambirie kugoma tene tutuka gutuika ma governors he mieri yo yagithiaga na mbere nie ndoka ndi Kimani Wamatangi twaingira twambire gutana maundu mau mothe wa mbere wari ati dagitari makorogo maria nini muno nimekwenda kuongererwo andu nigetha matikarutage wira muno thiini wa record ciakwa ciroiga ni nyandikite madagitari tha ici makiria ma 70 ngandika nurses makiria ma 150 na ngandika andu angi metagwo medical officers makiria ma 70 nao gicoka undu wa keri dagitari ni ma complainaga muno makaiga ati mati promotagwo kuma riria mambirire kuruta wira wa counties matire ma promote ndoka ndi governor ni governor wa mbere thiini wa bururi wa Kenya ku promote madagitari na aruti wira a health da promote andu 770 ngiongerera wage bill yakwa na makiria ma milioni 100 per year. I'm paying more than 100 million per year ni undu wa promotions ire dekire tugicoka thutha woguo tugicoka tukirikana he scheme nini madagitari menda kuingira ta cia insurance na kiengetha makarigitagwo na family ciao ngimaigeria scheme ine koguo hatire dagitari utari murugamire ni scheme cia cia health na maundu mangi manini no he undu umwe ukoragwo we outstanding kana utari muiguithanirio no tari muiguithanirio ni madagitari na thirikari cia county na especially no ya Kiambu toni ndina andu reingi ni tondu union ya madagitari ikoretwo ikidemand kana makiuga kia hinya ati no nginyagia thirikari ikarenga mushara wa dagitari na ikanengera union no the governor agiuga twathie na mbere na njira tutirathie uria kwagirire wa mbere ndina madagitari maingi muno maria ndirandika na aruti a wira health mareganite no ndu ucio makaiga ithu tutikwenda gukorwo tukirengwo mbeca gwatora union riu ngimera undu uria muhuthu ni uyu we wenda kurengwo mbeca ciaku we dagitari ukandika marua ukanengera county secretary nigetha arenga mbeca ciaku na kwiyendera gwaku ikathie kwi union no riu ni ndi governor ndi kurenga kia hinya riu nikio kuona he madagitari manini na therie undu uyu nigetha riu makome clear tuna madagitari thiini wa county ya Kiambu hakuhi 300 ma 40 haria andu acio 300 ma 40 andu makiria ma 242 me wira umuthi madagitari andu aria me strike ni kindu ta igana ria 10 nacio turaigire oria kirikaniro tondu ni njui mukristo kiugaga ati Ngai oigire nginya maathani-ini ati uririaga thithino yaku riu ithu tutire na mbeca cia kuriha mundu tarutaga wira ungiuga urenda guthie strike uthie uikare mucii ndingioya mbeca cia muingi njuke ngurihe na mbeca we gwaku nyumba no wenda gukorwo ati ni uraheo mushara uka uthithina ta andu aria angi urute wira uria wahoire tondu gutire mundu heagwo wira kia hinya mundu ni uka kwihoera wira na tondu wahoire giko ni urawenda thie urute no horo wa gutuika ati mundu ni athire strike wathi waikara nyumba gwaku ucoke ati wira waku ni gwitaga andu magatheti ni uraguthia kugira court order igoti-ini no wagwika ati ni ndenda mushara ni ndenda kurihwo no rio nyumba
icio mbeca gutire tondu mbeca iria ngoragwo ndi nacio cia kuheana ni cia muingi ni wira mafutitwo kana ni kwifuta kayo ati angikorwo gatonye ngikunia wira waku niguo haria uge kuma muthi nduri uka kuruta wira ucio thi wikale nyumba ri ni kufutwa kana kwifuta wefuta na thirikari yao acio 110 you know nirioetwo ni ndagitari angi nigetha ndakirikrutira ni recruitete mandagitari mangi tondu riu angikorwo wira waku ni wa gukorwo kiona ciana ta mwana ucio waiga twaririe horo wake wi kuria igegania ri mwana ucio arehirwo kwina mandagitari meri mari njuti no tondu ni marenda kuonania ati kwina thina na kuonania ati urigitani tu mwega thini wa Kiambu magaikara thini wa vici makarega kuona mwana uriku na makamwandikira marua ati ni arutwo haha atwarwo thibitari Thika na ni mwana mangiona na handu hariku mwana ucio ekirirwo nginya ambulance agitwarwo agitwarwo clinic ke haku agicokio kundu kuriku na matimuhutie macoka ninge makiandika mangi riu mutware Thika mwana akuagira riu gucoganirio guku no wewe yurie gatonye mwana uyu agioka kurehwo na maundu mawone to kwari nginya na bicari kahe mundu ikaraga thina wa thibitari wikarite hari jaweteire kuhura bica ugo ni gukwira he mundu wabangite na niyo mabangite kinya magaikara metari na bica nigetha matuke ni matuma na ucio ni undu nigetha kuonekane ni undu moru ndiriga atiriri na njira nguhi thina wa county ya Kiambu twina mushara uria turihaga mandagitari no koragwo wi mutare na computer no kaigwo hau urihagwo mundu uraruta wira na koguo gutire mbeca orone mweni ndi governor kuringana na kiwatho ingioya etetio ya muingi to mbeca ti ciakwa ni cia muingi negere mundu tararuta wira na koguo ona thaici murugamo wako no umwetu mundu wa union agonia kwenda mbeca athiagere kwi mundagitari uri urenda kumuriha na akandikirwo so gutire na mateta mangi no horo wa mbeca cia union yes kwina mubango uyu wa equipment yes ndaiguire mutongoria wa bururi akiuga ati tutisainite magavana maria mangi mothe ni metikirite kwa gweta gweri no we wari umwe wao ni na governor wa Nairobi one therie kuria ndo Kiambu tondu ndaigine ongucio ni nyuga tonye ni muonaga kuma ria ndatwikire governor haha kiharu-ini giki gakwa kianja na mugitwo guthie ngwihoka ni mukugera hau mukinya mukioetwo bica twa gukunja tondu ona guku ni turutite wira munene wa guthondeka county headquarters ni mukuona wira turutite wa gukwageria but maita maria njitanite haha kuma riria ndathurirwo governor ni maita maingi muno ngioka kuruguria equipment njeru thina wa thibitari ino ya Kiambu tha ici ithu ni ithu twina x-ray iria the most modern thina wa East and Central Africa tha ici thina wa county ya Kiambu ungithie Thika x-ray iria twekirite ni digital thina wa county ino ya Kiambu ni digital thibitari ciothe citarari na x-ray kuria Karuri kuria gugwitwo Ruthigiti kundu kuria gugwitwo Nyathuna guothe gutire kundu itekirite x-ray tondu ni ndietereire kwanza ati gukagia na mubango uyu tondu mathina maria mari ho ndokire ndirinde kumasolve koguo miaka iyo iri wira ukorari wa gwikira equipment gutire tha ici ungiothie Kiambu uthie Gatundu uthie Thika na uria muingi ona mundu urandika message hau machine cia dialysis gutirari ru tha ici ciku ni kuruta ciraruta wira machine cia ultrasound ni kuruta ciraruta wira gutire thibitari witu ru munene utari na machine cia ultrasound ciothe nginya igeganio yo so tutirari na vacuum ya gwikira machine iriku icio mubango wakwa ni wa gwikira thibitari iria njeru cia turaka tha ici cikirikirira ciothe na thibitari yendaga gwikwa assessment ni undu wa kuguneka kwa muikari wa Kiambu reke njerethere na njira ino nguhi muno makiria mathibitari ugwaka mathibitari mau matandatu wongerera na maria mangi twina mo 14 mathibitari mau mothe matingituika general no nginyagia ukorwo wina mubango mwegega gukira uguo ukorwo kiuria oro thibitari ugukorwo wina speciality iriku twina mathibitari maria tureketie kurongoreria megutuika specialized hospitals thibitari wa Kiambu ugutuika specialized no horo wa maternal care uguo ni kuuga ati ni mundu wothe wa guka kuheo mwana thibitari wa Githunguri turenda ukorwo wa neurosurgery mundu wothe mundu mawonaga ma paralysis mundu rekire ati oragwire na ngari ya wheelchair ine yo niyo specific speciality ya Githunguri thibitari wa kuria Gikuyu turenda utuike thibitari uria wigwa tene ni kuri Kenyatta ya mahindi ukorwo ni thibitari wa speciality ya orthopedic thine wa kuria Bibilioni tukorwo twina speciality ya thibitari cio ukorwo ni thibitari wa oncology kana cancer
mathibitari maitu mothe gutiri tena speciality. That means no nginyagia wambe weke assessment equipment iro renda ndenda giki na giki na giki na giki nigetha utuike thibitari ucio ni waguna andu kuringana na njira iria urenda. Muoroto wakwa ekendikie gatonya na njira muoroto wakwa ni ati muikari wa Kiambu ndegucoka guthie India guthie guthondekerwo maundu ma cancer kana maundu maria mangi twina speciality riu ndagitari wa India ni wori haicaga ndege akoima India agoka Kiambu tondu ni tuthondekete mathibitari ni tuthondekete nginya guku around accommodation ni tuthondekete oro thibitari maundu maria mathondekagirwo kundu kuu koguo ni uhuthu kwi ndagitari guka gukira mundu witu kuhaica ndege athi kundu kuriku. Riu kiundu giki roigwa gikirwo tutie sainite ni tondu ngithie gusaina no nginyege nyambe wa mbere menye niki ndasaina na menye niki ndirenda thutha wa gwika assessment ya mathibitari mau mothe. Riu nigetha riu tugithie gusaina haria tukuga giki na giki na giki nikio turenda koguo na njoke twaranirie na andu acio turikanire bei-ini ino na gukuhia no tugusaina undu mwega urathie na mbere na ukuguna andu. So how come Mheshimiwa Governor that communication ndekinyeire wabici ya mutongoria wa bururi to an extent ni arona ari bata guka kuga uguo muingi-ini ni ngiciria the two levels of government ni muri njira cia communication niki giki kiratuma mutongoria kuga uguo thini wa Kiambu gwiciria ungiririkana icio kiaria kwaria hindi no twikire icio kiaria kwaria hindi no twikuria mutongoria ukite kuria Limuru ni ndamwirire exactly the same thing ngimwira kira twago ni gukorwo tugika ni assessment ya equipment icio nigetha turike gwika assessment ni ngomenya niki ngwitia niki ngugura handu hangi korhe handu hangi ngiona chipa nigetha riu hari mubango ucio tumenye no machine ya kuoya hari mubango ino ingi niyo ya kwigurira. Indeed kiwatho county ina leeway ya ko decide niki ya kugura haha na niki ya kugura hale hangi tondu health ni devolved as a devolved function. So hale mutaratara wa riu tukomahe list ya equipment ya tungienda kuona kurio na ira tungiona kundu kungi. That is the arrangement. Are you feeling coerced in well, not really. It's optional. Like I've said, you know, a devolved function. So you have the choice on what to do. The only thing, todo niwega kuheana credit haria where it's due. The only thing ni ati ni kuri county imwe citangihota kuriha. There are counties who cannot pay. Na mau ni mahitia mao, ni ngiuga ati ni mahitia ma mundu ungi, ni mahitia mao. Tondu ungikorwo wikarite thiini wa thirikari ya county miaka 10, devolution wina miaka 12 no nginyagia mukorwo mwikite mathabu mwena magavana serious miaka 12 mukayuria tondu twanengerwo function ino ya urigitanire tulionaga equipment na njira iriku ni ndi umwe wala matetikitie. I don't believe ati no jikarire gite giki miaka 10 na thutha wa miaka 10 ngathi gukomba mundu machine. I should be able na icio tuoya after 10 years muoroto wakwa ni ati county no nikahota kwigurira machine ciayo na health ikorwo independent. Reke ndikie na kaundu kegie riri tondu ni wanjuria kiuri kia health kaundu kegie kindu gitagwo Wamatangi kia. Tondu ni ni ndari governor wa mbere kwandikithia andu kira tutekire tutiatangathire tene korwo ni ndu ingiatangathite tene tondu the brainchild ya local county care ni Kimani Wamatangi wa miambiriirie uhoro wa kwenroll andu nigetha mundu agathia akaheo direct free facility. Ni twandikithitie andu hakuhe makiria ma andu 500,000 thini wa county ya Kiambu under NHIF na andu magikingira thini wa Wamatangi kia na magaraheagwo urigitani mwega muno na andu magakena. Ndagathire andu itwa Kiambu ati kuma about 2 weeks from today ni tuguthie ku enroll andu rita ringi mass registration ya Wamatangi kia under mutaratara uyu wa SHA. Hopefully nigetha nayo mwena wa SHA kuri thini mako mathondeka taru njuge gatonye tukirikiririe horo wa NHIF maratigirwo na milioni citu 400 thiri matari mariha na icio ni besha service iheanitwo guku ni county mundu akarihio thibitari mukaremit gwe SHA ku NHIF magacoka magatigwo nacio matarihite.
mwihoko witu ni ati nayo SHA ni gutweka efficient fully. How is it now? Nigana ati thaici ere ona ciuria taru thaici thini wa account ya Kiambu twina mbeca citu hakuhi milioni 350 itare limited. Okay. Tora mwihoko witu ni ati ni meguthondeka maundu na kuria background yao nigetha ni thutwa handle services guku ri mbeca icio cigacoka kundu kuriku tukahota kuheana service efficiently. It is impossible gatonye mutumia oime gwake nyumba oke murwaru agukore thiini wa thibitari umurende guthondekwo tondu ndari SHA na ucio noguo niguo ingenda kwamba gu clear nigetha andu a Kiambu mataukirwo nigetha hindi iria waziri na arĩa angĩ maraiga atĩ mũndũ aheo ũrigitani atekũrĩhio na ciringi rĩ tuongerere mũgambo ũrĩa wagĩrĩire nĩ kuga atĩ andũ othe metĩkĩre kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA tondũ ũtarĩ mwandĩke ndũngĩhota kũheo free service no nginyagia ũkorwo wĩ registered nikio tũraigĩre ithuĩ rĩu twĩ thirikari ya Kiambu in the next 2 weeks tũgũtake initiative ya gwĩka mass registration nigetha thaa ici twĩna andũ makĩria ma 1 million registered tuongerere the other remaining balance of about 900,000 reke tondu uhoro wa health ni very sensitive jire andu nigetha mataukirwo also more ithwe ungithie heane muhano uthie haria ward ya Kinari muhaka-ini wa Kinari uthie urugame thiini wa dispensary ya Kamae ungitonya muhaka-ini wa Nyandarua wai wa Kamae wet ucerie the next thibitari dispensary area mwena-ini wa Nyandarua uguthie hakuhi kilomita 14 na thiini so andu aria me kilomita 14 mwena wa Nyandarua mokaga thiini wa thibitari wa Kamae Kiambu na kwoguo ucio niguo horo uria wikuo mwena wa Nyandarua tondu niho tuhakanite niguo wi mwena wa Murang'a tuhakanite mwena uyu mwena wa Kianda tuhakanite na Machakos wi Go River ugiuga waima thibitari witu wa Go River nigetha utonye riu Machakos thibitari wa uria wi nearest wi makiria ma kilomita 20 okay so that means on heda turari horo wa registration ya andu aya ari tutirari horo wa Kiambu eiki okay ni undu wagiro ni gutuo national nigetha waziri akiaria akaiga andu ma register SHA PS ya kiaria akiga andu ma register SHA tondu era governor wa Machakos era governor wa Nyandarua era governor wa Narok tondu Narok ni jirani yakwa era governor wa Kajiado tondu Kajiado ni jirani yakwa era governor wa Naikuru tondu andu akwa aria twi border ya Naikuru Longonot na Kiambu ona waige moka so kaundu kau actually ona president ni aragwetete ati thibitari cia level ifatie guko ikiriria mundu uraiga ti possible andu acio mundu atari na SHA for example message ya guko very simple okay andu mathie ma register SHA raia itu mamenye no nginya register SHA sure nigetha hote kuheo free medical services tondu mbeca icio iraheo no nigetha thirikari hote kurugamirira ri kucio ni urathikiriria messaging ya president ugithikiriria messaging ya waziri na kiria ni services icio cia gukorwo ci free nigetha ikorwo i free no nginyagia nawe ukorwo wi registered okay you have to be registered riu kwoguo the primary message you register na indeed ugoigwa ndagweta ta case ya Kiambu all those other governors ma pick that message o mundu a register nikio ndaiga message ino nationally ya gukoe to register SHA every county government iheane that free service nigetha we wona wathi haria we mundu we muraia waheo service yo at level 2 na level 1 message ilu message yo gacoke kwa thirikari nene ka reimburse thirikari ya county na mbeca icio maundu ma ngirigaca mheshimiwa governor ni ukoretwo na mubango wa kuheana farm inputs especially ni ukianite bataraitha ni uheanite indo ciothe kira kirehete thigithigi muno nitukurwe na nguku kuri andu mariga governor ndari na wira wa kuheana tukurwe ungitetera mutaratara ucio tia you know tukurwe tuheagwo muikari wa itura riaku for example tondu rake mundu wa Kiambu for that matter muikari wa Kiambu na probably then kiuria kingiri mundu ni hegwa gakorwo agacokia kana kwigatikia kana gatina muguna na mutumia ro aheo gacui ni hegwa gacui agacokia kega tutina muguna you know gatonye lemi reke jerethere kaundu gaka na karinganaga na muonere wa maundu wa mundu na ngoro yaku ri hiana
na hihi probably thabarä ä ogereire å gä koima harä å kinyä te nä kå rä andå aingä maybe må ndå akaragwo agakorwo ciarĩtwo na ti å ru nä kå rä andå me bahati korwo nä waciarirwo maybe family ya itonga na kä rä u he kå hihinyana kwä harä a gatagatä-inä å tahihinyanä te å tanakinya harä a å rä na koguo no å remwo nä kå understand thabarä ya må ndå ä rä a ageraga gå gakinyia handå å tuä ke atä nä werå gamia rä u koguo no wage kumenya ati gacui kau he undu kaigaga munene muno hari mutumia uikarite gicagi gia kuria shauri yako Kanjeru kana wiki andutu kuria Thika mutumia ucio kau gacui ni ikinya inene muno makiria tondu ena tutano reke ngwire thutha wa mieri 3 wa kana riria anjia kurekerio matumbi make matano mutumia ucio atuike ati he magana make meri angikira muhuko atekurio ni mundu mutumia ucio ni athi kundu kuraihu muno tareke ngwire kaundu kamwe gatonya hindi ya tureka campaign kwe ateti metaga group ya atumia 100 makamaiga haria maikarite kiharo-ini mametereire kuma rucini nginya hwaini mundu ageterwo kuma thaa 2 gakinya thaa 10 oka akera andu acio we Paul ni ngucereirwo akaruta agacoka muhuko kamanengera mundu 100 100 na mutumia ucio hatire rungekire gwake atinda hau ona ciana ndathambitie ona gutire undu ekite gwake no 100 riu rimwe ainuka nario niona nirio kumuguna ta njira atirire mutumia ucio ungithi haria munengere tucui twake tu 5 umuhe mieri 3 kwa bahati ringi ni agoka ndimuongere tungi 5 kona ena tucui twake 10 ni twatuika ngoko 10 100 riu athia gweterera riria etwo rita rimwe mieri 3 ni muteti ni riake me 200 oro muthenya muturire wake nginya mbere mutumia ucio wamuruta handu hariko wamuruta kundu kuraihu muno na kau niko kaundu kale andu matamenyaga ni ngwenda aria maraigaga uhoro wa tukurwe ndimete tondu riu thiko ici county ino ni tureka kindu gitagwo benchmarking andu aingi mati uyu guo na ndimetere event twinacio guku thiini wa county kuma wiki ino twina county ya Turukana they are coming here na marandikire marwa official marenda guka benchmarking thiini wa county ya Kiambu mone maundu marekwo na njira iriku tondu ni maraigwa ngumo mekundu kuriku ni twandikiirwo marwa ni andu a county ya Migori na oni marenda guka gwika benchmarking kundu kuriku na maraiga na marwa ma makiga ni kuigwa turaigwa twi kundu kuria ungiarorire stand ya county ya Kiambu riria twari kuria devolution conference magavana mothe na andu a kaunti iria ingi ni mokaga haria Kiambu magoka kwirora wira witu uria urarutika thiini wa kaunti ya Kiambu ukenda gukurikia na atiriri andu acio maraiga maundu mau ni moke nigetha tumacerie Gatundu North kundu gwitagwo Gatukuyu moke ndimacerie guku Nyathuna ndimatware Ngesha mathie mone anake twahire tukurwe maratindaga kuria mungetho maikarite thi anake maretagwo arethi thaa ici ni arimi urathio gakora mwanake wahire tukurwe twake kamwe uramuhe kangeru ena tukurwe twake ararera haria ena aciarirwo 8 ena nyina haria 2 na mwanake ucio etereire turikie kuonga ici anengerane ekire muhuko ngiri ciake 20 5 unjire mwanake ucio ikinya riria wa muoya na rikia riria wa muikia mbere kana mwanake ucio nagakorwo hiana guo tukure mundu heagwo kamwe mundu anengeragwo kamwe na ni tumathondekeire mutaratara mwega nigetha magathiaga training he farmers iri tu identify ite kuria turamatwara nigetha wona mathie mambe mamenye skills cia guturera wona marikia gucoka twarikia gwika uguo tucoka tukamanyitithania matiheagwo mambaga kwandikwo ni department nigetha uniandikirwo na anake cio wona marikio thi ni megucoka macokaniririo hamwe nigetha riu ni marikoragwo oro mundu me guruvu imwe magitethenia kurera tukurwe turiku that is why it's going to be a success story mundu uranyandikire message o ira horo wigi tukurwe na aragweta kaundu roiga hindi ria account ciambia kuheana indo ta tukurwe kuheana indo ta thumu kuheana indo ta mirio maundu macio ni marehaga ciuria cia auditing tondu well kuringana kana riri tukurwe tungiro 50 ni turahalirwo turakua ri yes ona nyumba igia kawika momoka so I mean ndugirehe uhoro wa ati calamity uge ati nduguteithia andu tondu ona ngari ni iguragwo na igathi barabara na ikaringana na igeka atia na igathira the process itself ni tondu wambagiriria na mutaratara wa ku identify warikia ku identify akandikwo agacoka akaheo arikia kuheo
nigetha eteithie nako njoke ngwire atiriri gatonye ni ndwa mundu cio rakuriti kwereki wakora kenyita in fact tukorwe twitu ona tucui tuguragwo kuma kundu gwetagwo kari kana kalo na riu kari ni institution ya thirikari ya kirwo miaka utangihota gutara ungitara ria gwakirwo institution ya veterinary ni miaka eriko so mau ni maundu maria makogo mekiritwo ma ukuria wa andu aria level o uria turagithie kuringana uteithio wa mundu haria kinyitie na ithuothe tutiganaine gatonye ni kuri arimia tukurwe ni kuri arimia tucui ni kuri murimi wa ngano eka 10,000 that is how uwo niguo twambirwo ni Ngai riu mahitia twike irano kiuru muno reke ngwire uguo reke ngucokerie kiu nigetha mundu ngikorwo ena kiuria na ona igene Wamatangi ugire na no sawa twike irano kiuru muno tondu andu ni mamenyerete kuhuthagia andu aria kuria thi muno ndungihota ku understand horo wa mundu agakurwe na nikio wigwa ndakwira ungenda kumenya horo wa mundu agakurwe wambe uthio muthome wega na muturire ikaraga umenyaga kurwe kau kana bata hariwe na ni umithio munene muno makiria yes haya reke twambe tutithie ni tugucokereria thutha ndagika itari haraya twacokeria tukorora maundu ma basari na muvango wa Agaza Kiambu muvango wa barabara no muno makiria no turihutia maundu makoretwo magithie na mbere maria tukoretwo tukiona mohoro-ini o ringi ino ni tabarira ya mwanya imwe kwa imwe kuma Kiambu County Headquarters tugucoka thutha ndagika imwe. Meme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Stahili app ĩrĩa ĩkũheaga iheo hau ta data bundles na cashback coupons. Nĩ ũndũ mũhũthũ, cokia ciũria o nini kana weke shopping duka-inĩ ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ Stahili. Download app ya Stahili, ĩkĩra promo code Kameme TV na wĩhotanĩre pap na Stahili. Woza mokala kamwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka the Lioness. Kumada keda shahoine kinyaza ikomine mwa shahoine. Rerembo on ones and twos. Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Nagwa wakere tukaigira thini wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatu ni Wagwa Wednesday. Nagwo muthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugashoka makinya mere na thutha #TBT. #Siaugavere niyo Throwback Thursday. Ken Nagwo wagatano toka malo. Anguka nao. Tukaindekerea wiki in style. Veine wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingiria dumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Haya, twacokereria na thengio ringi ni undu wa gukorwo na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩna andũ aingĩ mũno maratwandĩkĩra messages ngĩthoma messages ciganona. He mũndũ wĩtagwo Ngũra wa Thĩka nĩ aroria mĩtaratara ĩrĩa ĩho Thĩka nĩ ĩratuĩka city ngũcia no tũrĩhutia kaũndũ kau. Engineer Tash mũbango wa gavana wĩgiĩ mabarabara. Kavoro wa eka 5 geithia gavana na mwĩre wĩra wake no tũrawona. Shiro Prestige na ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa aingĩ manyandĩkĩra message aroiga nĩ beneficiary wa tũcui na tũkorwe kũrĩ andũ aingĩ mũno maranyandĩkĩra kaũndũ kau. Andũ aingĩ Karish Macharia, thank you so much. Andũ aingĩ maranyandĩkĩra message makoiga marĩ hamwe na ithuĩ. Teke twambĩrĩrie ona tũtanoka ũhoro wa gĩthomo. Horo wa thoko tondu thoko nĩ tũkoretwo tũkĩona kwĩna mbara thoko nginya gwakinya andũ gũkarathanu o ngucanio ici cia thoko na ndĩndeciria thoko nĩ devolved mbara iroima ha thoko nĩ devolved devolved function nĩ wĩra wa thirikari cia county. Kĩrĩa gĩathire na mbere nĩ atĩ wa mbere nĩgetha andũ magataũkagĩrwo nĩ process ĩno yatuĩkire atĩ nĩgetha cikinye hĩndĩ ya gwakwo nĩ thirikari ya county na thirikari nene. Tũikarĩte twathiire gũthiĩ gĩikaro na tũgĩikara hĩndĩ ĩyo na president ta mĩaka 2 thĩinĩ wa Council of Governors na tũkĩrĩkanĩra he mbeca ciarĩ na thirikari nene hĩndĩ ĩyo ciagĩrĩ mendaga gũcitwara thĩinĩ wa thoko na tũgĩkĩgĩa na wĩiguithanio. He thoko imwe tũkũ identify nĩgetha thirikari nene magerie kũrehe mbeca ciao. Gavana agoka mukabanga na ikaria kuu na arĩa mekwenda thoko na harĩa thoko ĩgwĩkĩrwo na maũndũ marĩa mangĩ megiĩ thirikari ya county nĩgetha mbeca icio cihũthĩke. Hau nĩho twacainanĩra rĩu naguo ngwĩciria rĩu nao ajumbe MPs makĩona handũ he hakuhĩ ha gũcuhĩrĩra. Tondũ ũcio warĩ wĩra very clear pio wale wa guteithĩrĩria thirikari nene harĩ mbeca icio marĩ nacio. No tũkĩrĩkanĩra tũkũmandĩkĩra list ya thoko iria megwaka na tani nĩ gavana angĩandĩka list ya thoko iria tũngĩenda moke tũteithanie nao. No rĩu ciarĩkia gũthiĩ kũrĩa nao aya magĩcuhĩrĩra igũrũ macuhĩrĩra macoka rĩu magĩcitua nĩ ciatuĩka ũhoro wa mbara na kĩhumo kĩa mbara. Ũcio gavana ikarage kũu ndakahutie nginya kĩ. That is our job as governors. Rĩu koguo ciakenjia gwĩko nĩkĩo wonire kwa cianjia gwako nĩkĩo wonire aje mũndũ agateng'era kũrĩa njĩra nĩ ĩrĩkũ ĩratangathwo agateng'era ground nĩ ndĩrakeno. Whereas hatirĩ problem ya mũmbunge kuga atĩ thoko nĩ ĩrakwo na that's okay. No ningĩ tuheane gĩtĩo na mahe gĩtĩo process cia devolution tondũ ũcio nĩ wĩra wa county nĩgetha wona gwatuĩka nĩ ĩrakwo harĩa wĩtĩkĩrĩtie wĩ gavana na mũkandĩkanĩra na thirikari nĩ ũke launchwo mũmbunge enda gũka nĩ oke. You know there's not a big deal. Rĩkia gwakwo coke inengerwo andũ rĩu mahĩtia nĩ kũrehe siasa thĩinĩ wa mũtaratara ũcio kuona nĩ kwanjirie maũndũ nĩkĩo wonire nginya ũkĩrathanwo kũrĩa Thĩka na kũrĩa kũngĩ na nĩ ũndũ mũru mũno makĩria. It's very wrong tondũ project gũtirĩ mũndũ uinukaga na project akĩinuka orĩkia gwĩka atĩ mũndũ yakagwo gatigĩra raia. No nĩ kũrĩ thoko iria cirakwo nĩ county na nĩkĩo igwa ndaiga tũigĩte nĩ tũkũgayana ta ithuru tuna thoko nyingĩ mũno iria tũraka na tuna thoko iria cirakwo nĩ national government. That's not a problem. Koguo thina ũkaga icirakwo nĩ national government MP ndarĩ na itemi rĩa gũka kũrora maũndũ macio mothe ma waki kana ti ho thigithigi cio. Atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Gatonye ndũĩ wega nĩ kwerethera andũ mũtaratara wa wĩra ũrĩa ũrutĩkaga
wira wa ku identify kana migunda yothe ya county ikoragwo moko-ini ma governor na thirikari ya loko ya county ni umwe haria migunda iri inyu ni nyumuthia kuheana permit cia gwaka ni nyumwikaga inspection ya miako iriku miako iyo kuma miaka ĩrĩa twambĩrĩirie ona hĩndĩ kwari kanjũ iria cia tene thoko ciarehagio no county kana tiguo ĩni rĩu koguo maũndũ mau mothe makomete ona kũhamithia andũ aya mathi harĩa nĩgetha kwarikia gwoko magacoka mathi harĩa cio wothe nĩ wĩra wa thirikari ya county no tũraiga tondũ ona mũjumbe nake agĩthurĩtwo oro gũkũ angĩenda gũka no oke no problem nĩ interference nĩ kũingĩrĩra process-inĩ ya maũndũ marĩa magũkorwo magĩkĩka na horo utamegie no ũngiuga nĩ gũka igongona rĩa governor rĩa hĩndĩ no thoko ĩgĩakwo rĩ ũngĩkũingatĩra kĩ kana nĩ gũka ũhoro wa ngwatanĩro yanyu na MPs tondũ kaũndũ gakoretwo keho twarie ũhoro wa gĩthomo tũcoke twarie ũhoro wa mũtaratara wa Angaza Kiambu tondũ nĩ ũngĩ naguo ndonire warehe thigithigi gĩthomo bursaries nĩ ndonire nĩ waiga nĩ kuongerera mbeca cia bursaries nginyagia ciringi mirioni 500 mũtaratara ũcio thiĩte atĩa ngĩũka thĩinĩ wa thirikari turakorire bursary iraheanagwo ciringi mirioni 100 na iraheanagwo rita rimwe that's why na uingi wa andu acio uiguire ndagweta mamirioni mau mothe ri nikio ronaga mbeca ciagayo mundu arokaga muciari wina thina na ciana nyingi muciara heagwo 1,000 ni kurari bursary cia 5,000 ithuĩ tugoka to ndakorire bursary igirwo mirioni 100 paia turokire turamigarura na tutinagarura na ciama ni o uria ugire haria nyambiriirie gucokaniriria mbeca na njira iria yagiriire na kuhinga marima maigi ma guciananga na heki uria uririe uri ati kana ni kuhingirwo ndirahingirwo guthie ruraya nguhingirwo guthie ruraya katonye thiini wa uthii wa nambere wa kaunti ya Kiambu thoko ici ciothe wonaga ciakitwo thoko ya Juja thoko ya Kihara thoko ya kundu gwitwo Gikuyu thoko ici ciothe ciakirwo na mbeca iria Wamatangi agirite ndĩseneta kuria ruraya nĩ ndathire gutetera mbeca ciregete kunengeranwo koguo ti ati hindi yo ndagithiaga ruraya na ndiekirirwo ihingo ndatwika gavana ngekirwo ihingo no tutigatinde hau ndikiuge riu hari maundu megie bursary twacokaniriria mbeca turona nĩ twagia na mbeca tungihota guteithia andu nacio riu turongerera mbeca last year turari na budget ya mirioni 500 mwaka uyu tumiongereire igakinya mirioni 750 nie ndina uma gutire county ingi thiini wa Kenya iraheana bursary iria turaheana ithui gutire mwana wa Kiambu heagwo bursary riu inyiheire 5,000 o mwana ciana angioka identify o mwana wa a single parent wa muciari umwe kana muthuri kana mutumia ucio agithie thibitari agithie cukuru boarding acio turahea minimum ya 10,000 mwana utari muciari orphan mwana wa ndigwa acio tuheaga scholarship athome nginya arĩkie university na koguo horo wa bursary ni tuthondekete na njira ĩrĩa yagĩrĩire that means last year turaheanire maita 5 rita rĩrĩ tukuheana bursary maita 7 rĩu ũgĩthiĩ gũtara mundu kwaga bursary ni andu very few tukihutia horo wa githomo to ni kugwetete horo wa bursary reke hutie uria tugeretie gucokaniria githomo ki undu mwe tondu gatonye ngika campaign yakwa gutwika governor ndekaga campaign yakwa ndina kabuku getagwo manifesto na ndakandikite mbere ya gutwika governor si ndatwika governor na kari na maundu maria ndenda gwika pillar number 1 yakwa yari horo wigi githomo tondu githomo ni ndaigite ni ngugarura horo wa githomo haria kiambagiriria haria ikuriro ria njuguma ndegete niho gwambiriria ciana cia Kiambu ira cirathiaga kwambiriria thukuru na njira ĩrĩa yagĩrĩire ECD learning centers kana nathari uria cietagwo tene katia bajeru etanoka turatwaraga ciana 46% nicio cirathiaga ECD gitumi ni tondu githomo kia level yo giothe kirari mwena wa private ungithie guko estate ciothe ungithie Ruiru uthie kundu kuria kungi kinyona nginya riu kuria icagi-ini kwe andu marahinguraga tuthukuru tuingi muno twetagwo daycare tungi twetagwo ki tuothe na tu academy tuothe tu ni turathomithagia githomo kirega kwambiriria cukuru ciothe cia primary cia thirikari ciothe ciambagiriria class 1 na unjire kana ona kuria gatonye wanathie ni kuri kundu rakoraga cukuru wa primary wena ECD none tondu horo cio wambire kuigwo kando no riu tondu naguo waigwo kando wacokine ngukirwo ati county ni yatigirwo wira uriku nikio nie ndokire na model
ya uria githomo kiagä no kuhuana hindi yo githondeka model ya ECD learning PP1 PP2 irathi cia ciana icio wabici ya mwalimu githondeka uhoro wa feeding program ya ciana ciothe Kiambu riu ndina ciana hakuhi cia thukuru 50,000 ciothe a good feeding program uhoro wa ku provide mabuku thiini wa cukuru icio na githomo kia arimu thaici thiini wa county ino ya Kiambu gatonye jakite new ECD learning centers new tiko renovate ati wakorire kihona nikio ngirora bica citu na thiini wa kiria twi imwe ira itagwo before na ingi itagwo after uria riu kuhiana twakite mathukuru umwe meru 312 312 na tukarikia turaheana kandarathi riu cia mangi 178 na mweri wa September tuhene mangi 53 meaning December mathukuru 524 hatiru taga kwa we mwake complete na nikio raigua riu twathie kule hindi no twari kule devolution conference Homa Bay andu ni mokire muno na magioka kurora wira turutete thiini wa githomo na makamaka muno ati governor no ahote gwaka mathukuru 312 mwaka-ini umwe koguo ndugakorwo kiuria ati ikombe ciraima Thailand niki na iraima kuria Paris France niki it's because tuvangite mivango serious na twetereire December ona twarikia kwa 500 ma 24 ni magatwira riu niki kingi megukiuria tondu wira ni turutete ucio tu onyite thiini wa county ya Kiambu mwalimu wothe uthomithagia ECD center ni turacokire turaikara thi na muvango mwega wa andu aya metagwo Mount Kenya University na turavanga mwalimu wothe wa certificate turamutwara cukuru athome nigetha agithomithia arithomithagia en a minimum ya diploma uguo ni kuga quality ya githomo kia mwana ucio ni yathie iguru ni twacokire tugithondeka mubango mwega cukuru citu ciothe tutiakaga thukuru na tukaga kumifanish koguo tia ciari turatikira murigo twarikia gwaka furniture yothe ni ithu turekira tugacoka feeding program witu gutire mwana wa county ya Kiambu umwe oguo hari acio makiria hakuhi 50,000 riu utariaga itumbe maita mana thiini wa cukuru wa primary wa ECD gutire mwana utanyuaga ucuru mwega wa vitamin fortified vitamin uji anyuaga maita mana na muthenya wa Thursday gutire mwana utanyuaga bagiti ya iria tucokete tukarehe mabuku mothe anyu mwana aigira kuma January ginya December mabuku ni provided mothe ni tuheanite nigetha riu gutire gitumi kingi kingigiria muciari atuike ati kana level eriko ya income kana ni mwendia wa thoko kana ni murimi wa ivuti kana rutaga wira uriku ni kuhota gutwara mwana cukuru na iyo niyo njira iria that is the only way gatonye tungihota kuga ati he maundu tureka level area ya the piu mekuhota ati thutha wa miaka 10 ni ukona maumirira ma generation yengi irahota gwitwara handu haria angi handu kavere na makahota kwirugamirira na njira tofauti na ihenya nigetha tume hau hena proposal githomo giothe nginya gia secondary gitigirwo counties hena proposal CDF kigena kiu kioyo na maundu megi maothe magi bursary tondu na MPs ni mahena bursaries ona yonegro counties woni waku wigi higire gieka na njira nguhi to wiga tuthi na njira nguhi ri ni kuririkania andu gitumi kire giatumire Kibaki na special head yake atengerio hore gutuke ntoge na kindu gitagwo devolution na miario ingi yugaga ni kindu gitagwo decentralization decentralization ni kuheria maundu kuma handu hamwe gwatweka ati mundu wi gwakwa wegitithia na mundu gwakwa guku ikarite na guku atetereire mundu wi Nairobi amutwire itua that is why twarehire maundu ma devolution riu tutige kwanjiria tumaundu tutu tungi tuingi tureka guku twagucokia oro kuria twari tutiathire na mbere hindi iyo tutari na devolution riu mundu ongerora andu mena governor serious ni ukuona maundu marajia gwika atia kuonekana yuko ati te basari icicoke kiria mundu wi Jogo House ari ikaraga ati akamenya muciari wako uria wina thina kuria kianda na nie ndinda uku gicagi koguo horo waku ati basari ni ireherio ati kuri counties in fact ai kohe undu mangika mwega ni kuoya basari icio the cinegerwo governors nigetha governors makahota guthiururuka riu uria tuthiururukaga tondu ucio niguo wira bitu ugathii ukorora kuria guothe andu mena mathina mukamahe mbeca iriku mukamahe mbeca icio aria ni matigwo horo wa national planning thini wa Nairobi na policy uhoro wigi CDF as far as I'm concerned CDF ege korwo mbeca icio ciothe na
very quickly guigiria ka box ni ke ho ingenda ukorwo ukiona maundu na njira iria hihi maybe gitumi kia maundu maria tukoretwo tugika kana haria twambiriirie ni ndari senator miaka 10 twambire tugikara the miaka ya mbere iri ni na gakuru ga senators aria mari gicigo giki kia Mount Kenya tukenje guthondeka economic blocks hindi yo twikaraga ni na mundu wetagwo Karwe wa Nyandarua Mutahi wa Kagwe Kimani Wamatangi Jiji Kariuki tugikara twi hamwe tucirite muno turi andu ta 10 na tucoka hindi yo tugithugiceriria nginya governors yangiru hindi yo twarehete akihika agioka second term na uria wari wake wa mbere twikaraga tukendia guthondeka kaundu ge guthia atiriri nigetha unyite gitumi kia njugi uguo ungitara Kiambu tuheagwo bilioni ta 13 utale Nyeri maheagwo bilioni 7 utale mukuru gwitwo Embu maheagwo kita bilioni 8 oguo ungitara kaunti icio ciothe mbeca icio ungicionganiria gikavu kimwe oguo ukorwo wina hakuhi almost 100 billion kiuria gitu kiria kiari kinene kiari atiriri mwi group ino munyitanite oguo mweta regional block ino ri billion ici mugituranira mweke planning mwe hamwe ri ni undu uriku mungika thine wa oro county na no muhe o mwaka mukaiga mwaka uyu turacokereria Kiambu nigetha he mbeca ici billion ici 80 ri twathi go solve uhoro wa transport thine wa county ya Kiambu ni kundu kwa andu aingi mungiuka guku ni mukuga mwatwara resources icio na ni ikumuteithia ginya capacity ya kuiguithania ginya na mabũrũri ma nanja tondu counties ni iri rutha constitutionally wa gukomba ginya mbeca ruraya no muikare thi na China mwe county economic block na murikanire wo niguo turenda go solve ta county neno niyo base itu ya mbeca iria twina cio iyo niyo yari idea tugiuka na miario iyo ndoigo guo ni nigetha expand issue ya capacity na issue ya meciria ma uria tweciragia nigetha angikorwo niguo kuragia uhoro wa gucokia mbeca na Nairobi what does it be able to do tondu kiuria kwa ndaigua ka kiurire uhoro wa guragia uhoro wa CDF no tureke njuki hau wa hutia tondu ndiraigua Kiambu ithugunda rira riho ni itwike ndiri Mount Kenya na no ni undu waririirio high level tondu ndaigua MPs makiuga nginya president ni ayukitie ndeto eno I don't know nyendaga kwaria maundu maria njui ta governor ngwicira ni njui we ka history gakwa so undu uria ndi aware gicigo kiria urugamire nikio kirerwo gitwike gitire ni ho ndirathie ngoigwa ngiwa ni nyendaga kwaria undu uria njui ndiendaga kwaria undu itowe that I have need you I'm not part of that discussion na koguo hatire information ihetwo ngaiga ati ndi governor ni ndimi consumate na ngaiga ni njega kana hihi maybe ati ni hari undu ingicangira I'm not part of that but takere ndigi gucokia hau ndagweta angikorwo if that is the next coming up question ndakwira atiriri twigite atiriri ithui hindi iyo na uria kwiragwo hindi ciothe miario-ini there is strength in numbers iyo niyo idea twambiriirie nao ungirora kuria mwena wa Lake region Githumo na Kini kuri nyamu ya metaga economic block ungirora kuria thine wa Mobatha ni kuri na iria metaga na economic block ungirora hindi no andu aya metagwo ala metaga pastoralists all the kuma no this tania Mandera na Garissa na Henya mwe very strong metaga ASAL ASAL counties kira mekire mathire makirora na gocia no wonete ginya magigathi kurwira mbeca ici cietagwo cia equalization fund mbeca ici hakuhe ni hakuhe riu ta bilioni ta 5 na ciari ciao marika in fact Kiambu yale embo yale amagone guko makibenefit tondu ni turi areas imwe tagatuanyaga na Go River na kuria Ndeia cira qualify gukorwo turi ASAL muhano cio arakwira atiriri andu acio macokanirira mathire makirwa bara nene muno nigetha mena numbers cio cia ASAL magatwara agenda na agenda iyo ikahota kuiguikana na makona kiria marona tondu ni monekana ni andu mangiuga kaundu ithuĩ tũgĩthondeka economic block ĩno twathondekaga hĩndĩ ĩno tweciragia rĩu ũgũigua ndakwĩra atĩrĩrĩ ta hũra mbica na ngũhe mũhiano mwega ũrore ta rĩu ta community cia aya Somalis metagwo Waria na gĩkĩrango gitu ũrĩa mekaga ũngiuga nĩ ũrendia mũgũnda waku thaa ici Nairobi Waria matengeraga makanyitana othe magoka makagura mũgũnda ũcio magacoka hũinĩ magacokanĩrĩra mbeca ciothe handũ ha gwaka o mũndũ aketu stall twĩrĩ gakuota magaka mall ĩmwe nene mũno
wathie kuria value ya molera maka ukerone ya bilioni 5 handu ha gutwika ati mundu ucio kire kagake ka milioni 1 no nyita ora ndaiga yes tweciragia atiriri ati ici counties citu tungiwa economic block ino ni turacokanĩrĩria resources no tuthie na tuikare thĩ na andũ ta China tumere twina bilioni 80 yes twi county 10 tunengere bilioni 80 turenda guthondeka uhoro wa ogoni transport ya Kiambu tuthondeke angekorwo ni ta rail system kana tuthondeke tram kana ki mundu wa Githurai na kahawa sukari na kuria kungi na wakiria tuko twina system tukaiga mwaka uyu ungiri twathie go solve uhoro wa agriculture thiine wa Nyeri turenda atia turenda Israel yuke Nyeri na twina bilioni 60 cia mwaka uyu get what I mean toiga twathie Laikipia tukaiga twathie uhoro wa massive housing thiine wa Laikipia na tourism tukaiga twina bilioni 80 tuogerere igite so that way no muhota gwika maundu visible so ithuguda riria kuga Kiambu ti Mount Kenya ni ona kariria ona kariria ku weekend kana ndurenda kwaria ndetwero like I've told you direction ne ndamiguire ndamiguire muhituko no ndigimeshagira ta mundu uramenya uria araiga tondu I do not think in my view I don't think that ku isolate like guhe muhiano mwegega gukira uria ndaiga tatara Nairobi ungirora demographics na gikuyu ni kuga atiriri tumautira tuothe tungihutio twakuga ati haria na haria honge thutukania tatara Nairobi ni maundu Nairobi na population iguru gukira Kiambu kana tiguo haya horo wa revenue collection me iguru gukira Kiambu ungitara gikorwo ni resources iria mena cio kinya allocation yao mara iguru gukira Kiambu uniquely as kanya mukamwega letwo Nairobi ri what is it that they make it unique? What have they done that is unique? There's nothing that they have done that is unique. It is on its own no hatire special status maheto ati agutweka kiria other than gwetwo city na city ona Kiambu ni city ni turatweka city Thika we are coming up with the Thika industrial smart city so agikon ni horo akuga ati benefit ati ntondo ni city we have it, you get what I mean? No atiriri ona gikuyu rekenjerie gikuyu ona atawikane gukagia county ri oigaga ati kamwingi koyaga ndiri kana tigo oigaga yes so ni ungejuria in my concept tugikorwo tunyitanite as a group with common features area politics. You know the problem is that maigiria siasa because once you bring in politics you spoil the whole thing. Ugeshiria progressively in terms of economic power, in terms of the strength of numbers, then you remove this all these other shenanigans. Unless it is a political agenda. But in terms of a progressive agenda, I mean, ado akiria gethumo na nira gitwikire city na ina economy iguru tha ici ri ikire yika. Not alone. Get what I mean? Nida kunyita. Yeah. Ketuke haha high and peace. Niki giki giatuma mutore gucanio tondu wala ici neci hire muno kuma riu maundu mari oreka kinyagia maundu magi na digi no yumaga ha ni ngomihutia reke nyambe njuge atiriri gatonye tondu ndoni candidates yakwa ya kana guceria gwa giti giakwa na political future yakwa ri ndiramiona gikibaki ni ndimionaga gikibaki yakwa ndimionaga centrally around development na maundu mari ngihota gwikira andu matuike maundu ma guteithia andu. That is why ingienda kwamba kureke ndikiria na horo kwa development he agenda yakwa very important yegi ya horo wa maundu mari tubangite magwika maguku Kiambu. I will touch it in 5 minutes only or less than 5. One, horo wa policy ito ya angaza Kiambu. Tondu thiini wa county ino still no yarehete gucanio ni yarehete gucanio matawa ma thitima wendaga macora. Yes. Yeah, now and you see hindi ndurani ndo na gweka mathabu maritu ureyuria atiriri county ino ngingera wabici ino rona haha ndirarihaga bill ya milioni 700 per year 700 million eno bill ya county ya Kiambu ya thitima. Twakana policy twiga ni twagarura horo wa lighting tureka solar street lighting nigetha tweherie horo wa bill cithi kundu kuria kungi. As it is right now, twikirite matawa ma solar thini wa county ya Kiambu makiria ma 8,000 ni muturathi na bena gwikira. We are putting 12,000. But even more important no gwire giuga hindi iria ngire tatara thini wa county ya Kiambu ni kundu kuigana wiguaga mbeca cia twarirwo cia thirikari kwenja mai ma borehole kundu gutari mai na matinyuagwo muthi. Reason tondu andu ma connect na mai mau
you will never consume the water to nĩ ũndũ wa biru. Okay. Solar kiria borehole icio ciothe tũgacitwa solar nigetha andũ acio meke atĩa manyue mai ngwendaga ku emphasize kaundu kau nigetha andũ itu a Kiambu makorwo makimenya ithuĩ tũra plan maundu that are for the future. Lastly ireke hutie kaundu kegie uhoro wegie development itu around the transportation. Yes, actually barabara ni kaundu major. Yes, transportation yambiririe na maundu megie guthondeka bus parks thĩinĩ wa county ĩno. Guku Kiambu thiete ge modernizaga bus park citu cio kugioka Kiambu tuna bus park njeru thiina wa Thika Makongeni turaka main bus park Thika town twakite kuria kundu gwetagwo Kombera bus park njeru ni twakite Gikuyu na kuria kungi. Issue ĩrĩa nene ĩratigarĩte nĩ yohoro wa barabara na nĩ wa mĩgweta. Yes, twaingĩra thĩinĩ wa thirikari the first thing kĩambire kũhianĩkana nĩkĩo gwĩciria agenda yaku ya MPs no yũke wegari kĩrĩa kĩambire kũhanĩka nĩ atĩ MPs mathire magĩikara thĩinĩ wa mbunge makĩeheria mbeca iria ciothe ciĩtagwo RMLF ciheagwo counties cia gũthondeka mabarabara. That means county iraikarire mwaka mũgima na nuthu tutarĩ ona ndururu even 1 shilling ya gũthondeka barabara. Turacokire gũteithio nĩ igoti twathi igoti-inĩ ta Council of Governors nigetha mbeca cirekererio cia kũnja gũthondeka mabarabara. Rĩu andũ mũingĩ megũkũ matiramenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ marona tũbarabara tũtirathondekwo no mbeca cihingĩirwo kũndũ kũrĩkũ ona thaa ici cirahingũrĩirwo tutinanengerwo mbeca ciothe. Kiambu turagerwo nĩ kũnengerwo hakuhĩ 400 million. Mbeca iria turanengerirwo mbeca only 100 million. Koguo ingĩta maita matatũ maicio cirio kũndũ kũrĩkũ. Rĩu no ithuĩ on our own he program iria niĩ thondekete cia kũhakikisha atĩ nĩ twathondeka barabara cia gũkũ twĩna budget tũigĩte thaa ici ya hakuhĩ mirioni 800. O ũrĩa tũrarogota mbeca tũrahupa nĩ tũgũcirogota rĩ tũgĩthondekaga barabara. Twĩna barabara iria tũrenda gwĩkĩra ramie kũrĩa Thika town ya Kimani Wamatangi kũrĩa mwena wa Juja nĩ barabara main na ingĩ cigũkũ nginya gũkũ Kiambu. Twĩna barabara cia kabro tũrenda gũthondeka na especially kũhakikisha atĩ town ici ciothe nene nĩ twekĩra kabro standard ciothe na proper drainages. Koguo ingĩenda kwĩra andũ itũ a Kiambu matikagĩe na wasiwasi. Oro ũrĩa mũrona tũrasolvire na tũrathondeka ũhoro wĩgiĩ mathukuru ũrĩa tũrekire ũhoro wĩgiĩ thoko ici tũrathondeka ũrĩa tũreka ũhoro wĩgiĩ ũrigitani mathibitarĩ na hau he handũ hamwe ngwĩciria tũkũgweta wega mũno tondũ nĩ ũnjũrire kĩũria kĩa mandagĩtarĩ na ũreke njĩre mandagĩtarĩ maitũ tondũ he kaũndũ kamwe gakorwo kahithĩtwo rungu andũ matakoragwo magĩkuũkĩrwo nĩ mandagĩtarĩ monagwo gũkũ makiuga nĩ maragomire no ũrĩa ũragoma ti kũinũka gũikara nyũmba agomaga nigetha athiĩ clinic yake ĩrĩa ĩigĩte hau thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tondũ aingĩ arĩa wonaga gũkũ thĩinĩ wa matũra maya mũndũ wĩ Thika mũndũ wĩ Kiambu aingĩ makorwo mena private clinics nĩkĩo ũrona kwĩ acio igana rĩmwe mararegera atĩ nĩ arenda gũikara atĩ strike no ti strike yarĩ wĩra gwake private na agacoka atinde gũkũ akĩhahithia governor nigetha heo court order ũmũrĩhe mũcara na arogote iria akoragwo nacio kũrĩa private. Anyway ndĩkie na ũkiuga barabara rĩ nĩ tũgũcithondeka twĩna program njega muno ya barabara ndĩciua tũgĩkinyia ihinda ta rĩrĩ next year tũgũkorwo tũcovete horo barabara thĩinĩ wa tũcokete twĩno ya MPs tondũ ndigwĩciria nĩ mũrĩ mwakorwo mwĩ hamwe wega na MPs. Ndĩroririe MP ũmwe gĩtũmi aranjĩra ndwendaga gũikara thĩ na MPs atĩ wĩ dictatorial. Well, it's your way or the highway. Okay, agĩkorwo twenda gwĩka maũndũ wĩika. Agĩkorwo dictatorial nĩ kuga atĩ mwĩke maũndũ marĩa mekũguna mũingĩ rĩ so be it. Tondũ rĩu niĩ na niĩ simplicity yakwa ũhũthũ wakwa wa gwĩka maũndũ kana ũrĩa hũthagia maũndũ nĩ reke twĩke maũndũ marĩa maraguna mũingĩ. No nginyagia ũgĩũka gũcaria gĩtĩ gĩkĩ harĩ service harĩ mũingĩ rĩ no nginya ũkorwo wĩna meciria clear nĩkĩo ũrenda gwĩka. Ni agenda yakwa ti ya gwĩtongia ndĩ gũkũ niĩ ndiũkire gũcaria mĩgũnda ko ndokire gũcaria mĩgũnda na gũcaria indo iria ingĩ ingĩathire Nairobi ndutage wĩra ũngĩ na ndingĩaga wĩra wa kũruta no ndongĩũka gũkũ ndokire ũtungata wa mũingĩ na ti ndigũtũra gũkũ governor akoragwo ena tamu ici ona wĩna bahati mũno rĩu koguo ingĩrĩkia mĩaka ĩno ĩtano na andũ a Kiambu metĩkĩre gũkana he wĩra the only longest time I can be here is another 5 years but nĩkĩ ngatiga ndeka ũrĩa tũtinda tũkĩina Kibaki atĩ nĩakire super highway na ika maũndũ marĩa mangĩ what will the people of Kiambu so what are you telling us netũragia gũtwĩra MPs mũndũ ũrĩa nda agenda MP acio na wacemania nao na hau era mũndũ ũrĩa nda agenda ũthii wa na mbere ena gĩikaro gũkũ kũrĩ
ni mundu enda agenda ya guteithia mundu wa Kiambu ena gite haha no ke tuikare thi nake no take tu mundu urenda agenda ya maundu ma siasa kana maundu ma kwiguna sha so take jori giki directly MPs digwete MPs kana dikionete no ko dikiwe wega no MPs ni hakuhi othe a Kiambu aria mutakoragwo mukimatania urenda gutwira gutire not really acha ona aige ao ne ko gucirio magucagiririo no kuona umweli atatwana atano mena ka agenda ka political no ri magakorwo ni marenda kugucia ri angi we na we uke haha na we na uke haha na we uke haha you get what I mean so governor muhitanagiria ki hasa tondu no atwira atetie niki giki MPs mendaga gikwo kiura ureciria gitiratwarana na oguo igo ndakwira gatonye and take this to the bank na muingi wa Kiambu thikiririe na mundu wothe tugakorana nake tukihoya kura agenda yakwa ya wabici ino ni imwe tu utungata utungata peke yake service delivery na gutire hende ungikorwo korwo ndokite guku gatonye guhe muhiano very simple ko ndokite guku kwiguna na mbeca ri governor angiuma guku athie Ruraya one day arare thiko ithatu thiko ya kana akoroga na milioni muhuko ago ne kuheo githirikari kogo kondokete guku gucaria mbeca ri ingitura gathabari cio rona haha na ingire na mamilioni maingi muno tiga cio rona gangi uka kuhahithio haha ni andu maroka kuga ati maroka ati kunyita ati you know ni ndokite guku ni getha savu andu na koguo acio othe uraigwa ati MP uria morio wenyewe thina wao niki nie guku mundu ndakwira na kanua kanene mundu urenda guka ati gwake ni arenda gwikwo kaundu ni governor gothi wana mbere morango ni muhingure uria we ukire ni ukikare hari ajire governor ruta wira uyu mundu urona hena thina wikwo gwake na agenda tunyitane nake ni oke handu hariku the only problem ni wale he agenda ingi wale he agenda ya siasa tutire hamwe wale he agenda ya maundu maku binafsi tutire hamwe yes ni gwatuikaga kiria hasa kiambiriirie ngucanio kana kiria giatumire ngucanio ithuke ni mugunda Del Monte well ni party yaguo ni kwari na yeka hakuhi you know one tukiingira guku ni hari mugunda wari kuria wiko tieto wari ku wikuo he mugunda wa eka igana rimwe wari ku wa Del Monte waheanitwo tene ona county tana tuika county na no bete ugacererio handu kaigo handu rungu ugetererwo ati hinda riria riagirire ni ugeka atia ni ukarutwo na ndagituika governor haikigio na ndudu ituika riu ri ni hinda riega ria gwika atia ria kugucia ni getha ukirengagwo urio no na ni ngikiugaca na gwakirwo tondu wari ho igana rimwe na hena ici magana mugwanja mana international iraneanirwo thutha-ini uri ungi utangikimenyekana riu ndarugama imara hau ni ho riu ndeto yambire gwika atia negithiete ikingihite no riu nani ngitwitwa rimwe nie ndirenda wona ndatungata haha mundu gwitwo gatonye ndainuka gwakwa ngakomaga ngorotete the drone guku gukitwo guoko ni andu aya ICC maroka marathiururuka na county no magiceria maundu maria mekunjigirira maragondo wa county oro no mwe magijigirira nikio ronire mathi na kuria kwanjia guceria maundu mangi ati governor ati 2013 ni miaka igana mihito actually tuguka hau ICC mheshimiwa mugunda ucio wa Del Monte ni kwari na ndeto ya mugunda wa Tatu City yes na Tatu City nao ndina kiria mekete na ndigutira gikeri horo investors tondu meguku Kiambu ri ni tondu andu mamenyerete ati riu hau ni handu ha kuguthukaga mundu agathie akanengerwo ngumbaco ya indo agekira muhuko na ageka atia no riu ndoko horo cio ndaregire na ikio wonire ona tutindikanite nao muno to meciritie ati governor uria woka guku ni governor wa gwitagwo hari ati agoka gweterwo ati ciringi ati milioni imwe agathi kwendia andu ati mugathie migunda gekagwo maundu maria mangi matirari ha mbeca iria ciagiriire muingi uria uraruta wira ku na maundu maria rights ciao ugatuikaga ati andu acio ati no marutagire moimage wira kuria gitothua maguru aria ngi moimage kiria tondu kuria mena public facilities ciao mwathi kuria nao no anyita ndreiga ugithi kuria thina wa Tatu City kwi mashukuru kuria Tatu primary na ingi urathi ugakora shukuru ucio urari na eka 30 cia primary school ugacoka ukareherwo plan njeru ukerwa ati no hitukie eka 30 ni cia tuikire eka 13 na ni cia primary school no wago ni gwetikira na muiguithanie na andu angi mena gukunja ateti
nigetha wanyitane gutweke riu hau na ne honekana kindu na iyo tio njira ya utongoria my brother ithu o mundu ewitekio wake tofauti ucio tugo witekio wako he mugunda wa metekio wa utility ya muingi ukicoka gukira kogia gucani kundu guku Tatu City mokite makahitukia master plan ya mbere mahitukia he migunda mago ni kurutana makiruta hindi iyo riu moyoka kurehe yake ri marenda guko marengete migunda iriko riu nani ngikimera riu uyu wari mugunda wa gwaka primary o ni mugunda wa gwaka borithi o ni mugunda wa gwaka he kindu gitagwo na kiwatho governors residence katiba-ini ungithie Pokot ungithie Kwale ungithie kuria kungi gutiri oria wona gwe state house thiini wa bururi wa Kenya oria gwe state lodge Sagana na ni kuri state lodge thiini wa Naikuru county governments in the County Governments Act oro county handu ha kuheaga governor allowance kana kuheaga speaker allowance ya 500,000 magwo ni gwaka residence area igutura ikaragwo ni magavana kinya riria thirikari cigeka ati riu guku address ni magwo ni gukoma rutite mugunda wao wa kiria wa gwaka governors residence ya county ya Kiambu oria wonaga aria angi magika so riu tumo tuothe twenda gukorwo twekiritwo rungu gutweke ati Wamatangi ni anengerwo mite yake igana na 5 ekera muhuko na avueria riu so thina nduma kundu kungi ni kundu ku was it resolved uhorocio ndwatwikire resolved tondu ndarugamire hajagwo ni kurugama ngemera hatiro ndugucenjia na ndingetekera kuhitukia plan itakinyanire na uria watho uraiga na ndingimacenjeria uria gwatwikite ritere mbere magwo ni gweka EACC yes ogwo iga ni tuonire kwari gwiciria April juguaga wa koretwo tanduvia mari afitha ite mari gana goci hari nita etagwo platoon na gigithu yari butongi yari batari na kugira mundu umwe magikiururia na magicoka makiuga he mbeca makiruta nyumba milioni 12 makiuga giki ni kionereria kia maundu magicoka magigitugia guku muno hamwe na maofficers makwa mothe guku gutire waziri utaratwaragwo kwandika statement gutire mundu tarekaga ati andu othe gwituika ati mutambo ucio twikirite ni wa kuiya mbeca ni gwo hindi uhoro wale wa mutambo urarogotaga mbeca ici nyingi ni wako ni ureka ati riu no muoroto wao ni wale wa gucaria undu ungigirirwo Kimani Wamatangi turatindikana nao muno magitutindika makiandika maundu mau mothe ndagika ya muthia macokire mathi makirora makiona ona mageria atia matiruri mangihota gutwigirira ndikio ni una ukohi makiri mangimeru marageria gwithugunda tondu naguo kwiragwo mwetho ngenda mwagagai no ucio nduratumakia kiria ningi kwira itekubucia gatonye guku in the county ino oici thiini wa thirikari yakwa ndoigire ca na reke andu monage ndi mukigu na nikio rona twaikari na andu acio matugeria gutugia maratwaga ndagika ya muthia ni uronire na maratwarite hindi no maratwarite kuria marathire gucerereria riu maundu mangi moigaga ati mundu uyu ni ari thiini wa kamiti itagwo ya roads thiini wa senate miaka 10 mihituku 2013 na 2017 na tondu ikaraga haha na kamiti ikaragwo ni andu thiini wa senate ikaragwo ni andu 9 kana andu 11 tweka ati he maundu maturwo ni kamiti no uyu Wamatangi niwe tukuigirira niwe gwirwo ati gutire ona we guciria ona ndiuka he mundu toy githomo kia uria kamiti ituaga matua ona kamiti ya mathiko tiga riu ya senate kamiti ya mathiko ci maikaraga makorani moiguora toiga kogwa gathiko haria ni tutekania akirugwa kamiti irutaga wira ungiuka ati utwike ati waka gwikwira Wamatangi ati kamiti yatuire kiri ati anga ya andu ati moina na Wamatangi ya family yao makihuruta wira kugirwo ati he kiuria kiuragio gatonye ati mundu uraruta wira ukwigie kana ugukonie we ati nisi yaku kana mwana wa tata wanyu na abunge magana mana matwendi thiini wa county ya thiini wa bururi wa Kenya gutire mbunge utari member wa kamiti imwe kana igiri tugire na conflict of interest maita maigana makiwa ati ni conflict of interest ta njira EACC yenyewe tondu EACC heto rutha ni watho ati gutire mundu matangita kana institution matangita unjire ciana cia CEO wa Abdi na ciana ciake na tata wao kana ni kuri rutaga wira thirikari-ini
na nä oke gukorwo wa mbere ku resign nä ndå wa conflict of interest tondu agikorwo mwana wa tata wao nä arutaga kundu ona agĩkorwo nĩ mwarimũ rĩ na no wete cukuru no wete mwarimũ ũcio amũrĩkie ũrĩa cukuru rĩ ndakĩna conflict wanyitana ndaiga rĩu koguo nĩ rũgano marageria gũcererĩra mangĩtũigĩrĩra no nĩ marakĩrwo nĩ DPP mathi magacarie ũndũ ũngĩ mangĩkĩongerera ĩkohe no ũndũ ũngĩ mekwenda kuongerera ndagĩka ya mũthia reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga andũ matoranie nĩ tondũ warũgama na ũhoro wa ma ndũhotagwo na niĩ gũkũ ĩno kaunti ya Kiambu rĩu ndigĩtie mwaka ũngĩ mũgima wa 2026 2027 nĩ gĩthurano andũ aya me gũkũ Kiambu nĩo magatua itua moige mũndũ ũyũ nĩ aratũtungatĩire nĩ tũkũmũhe wĩra rĩngĩ nĩ ndaiguĩte rũgweto ngũciona wanagweta atĩ nĩ political witch hunt yes itakĩrĩ ndaciaria kĩrĩ no ũrakũhũra gĩciaca well gĩtĩ gĩkĩ mũndũ aikarĩire haha rĩ nĩ gĩkoragwo kĩna andũ aingĩ marakĩmereria mata mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Gatonye na rĩu andũ acio othe oiga ma MP arĩa angĩ kwa MP marenda gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ gĩtĩ gĩkĩ na mathiũrũrũka mũndũ agathi magacokanĩrĩra kaiga agathi magathi mawabici mothe mũndũ ũcio mũtũteithie kũmũrũnda mũndũ mũthekĩate all those things part of it kwanza riwe no bare no rona no drari na ona ne same ne MP maigana ona maranyitanaga magathi makaiga ehe mundu ucio twenda kumuikia mena hinya wa gwatha honge independent ta EACC mego githina na magathirete ni mundu kai acio meko guthirete ni wote ni mundu gwitwo Gatonye eni mego thi magathirete no makero mweke no eni na makahungura tumwabici tungi tuingi muno eni Eke ngũrie gavana ngwatanĩro yaku na president ihana atĩa tondũ hĩndĩ twaroraga no ko nĩ twagĩthomire ĩtagwo reading too much hĩndĩ tuonaga mbica yanyu na president kĩgomano-inĩ kĩa devolution kũrĩa Homa Bay tũtionire mũhana andũ mena ũrata okay ngwatanĩro yanyu ihana atĩa na angĩkorwo nĩ thũku yahagũkĩire as far as I'm concerned ndiye ta governor wa Kiambu rĩ hatirĩ handũ ndĩna thĩna oro ũmwe na president you know no nginyagia understand ũndũ ũmwe Gatonye tũthuragĩrwo wabici for a term mũndũ ahegwo term yako nĩ ya mĩaka ĩno term ya mũnene ya mĩaka ĩno ya president ya mĩaka ĩno ũkũrĩkia gũthurwo ingĩra wabici yake tondũ ena mandate yake na maũndũ marĩa agwo nĩ gũkorwo agĩka as a president na ndĩ na mandate yake tondũ jegũkorwo ũgĩka as a governor keep your focus on your job. Get what I mean? Na thaa ici niĩ ndĩ governor niĩ ndĩ president ndĩ governor rĩu koguo niĩ focus yakwa ya wĩra nĩ wĩra wa governor nake president na focus yake ya wĩra wa president as far as I'm concerned as an individual I have no issue nake nĩgũciria MP ayoiga marakũhũra mangĩkorwo nĩ makinya hihi maũndũ okorwo nĩ mathiaga kũmũkinyĩria mũhuhu no ndanjĩrĩte atĩ nĩ akinyagĩrwo mũhuhu no ũngĩrora rĩngĩ tũmaũndũ tũrĩa enyewe mareka tarora tarĩu ta hĩndĩ ĩno ũkorathiĩtwo State House aramenya nĩ kwathĩtwo State House nĩ ndĩrikari ya Kiambu ndĩrona MCA za kwamwe yes but niĩ ta governor niĩ ta governor tondũ igũrũ nĩ MPs ma coordinator atĩ nĩ gũgwĩtanwo niĩ gũtirĩ mũndũ wanjĩrire aca gũtirĩ mũndũ wanjĩrire no tondũ like I've told you my issue niĩ na focus yakwa ni service delivery kũrĩa ndĩ Kiambu kĩũria kĩrĩa ngorio nĩ mũikari wa Kiambu ti atĩ nĩ kana nĩ wathire State House kana nĩ wathire kũna kana nĩ mwarumanire nao kana nĩ wendete ng'ania the question people will ask me nĩ kĩmwe tu Wamatangi twakũhe wĩra nĩkĩ watwĩkĩire okay so that's where my mind is so how hard devolution ego tweciragia kana mbica tuonire nĩ ithuĩ twathomire ũrĩa gũtarĩ tondũ well like I've told you rĩu mũndũ aragia hake niĩ hakwa ndĩ Kimani Wamatangi ũngĩnjũria I have no issue hĩndĩ mũrarĩ mũru na president yarĩho ngĩcoka ngĩona gwathio ha affordable housing tũtiakuonire you know it's not normal no ndarĩ na maũndũ makwa personal ngĩthiĩra ndĩna maũndũ makwa personal ngĩthiĩra ti kawaida president oke gwaku muthie kanitha acoke athie project ya bata harĩ thirikari ta affordable housing acoke gũtuĩka na waga ithe ndwanyonire thĩinĩ wa kanitha ndakwĩrire kanitha ndiakwĩrire wa affordable housing na tũkĩgoca ũrĩa tũhoe nĩ kũgoca kuma hau ngĩcoka ngĩthiĩra ndethira ndarĩ na maũndũ makwa personal na horo wa hĩndĩ ĩyo niĩ kwanza horo wa affordable housing gũthiĩ ndaũmenyeire hau twĩ hau atĩ nĩ kũrathi I didn't have a copy
mbere-inĩ ko ndari na copy ati kũrathi ndiarĩ na information ati nĩ tũgũthiĩ affordable housing ngũcia either nĩ ũndũ magĩtwĩra hĩndĩ ĩyo kana kĩrĩa but president agĩũka let me clear this well tondũ president agĩũkaga maita maingĩ Kiambu president agĩũka Kiambu the governor wa Kiambu it is my obligation to be there. Agreed. Yes, it's my obligation to be there. Koguo ingĩmenya nĩ aroka na nĩ aroka harĩa na njĩre nĩ ngũthiĩ ho na make sure nĩ gata ithe ndũigoda ndakwĩra gatonye angiuga nĩ aroka Kiambu na njĩrwo nĩ wabici yake governor president nĩ aroka thĩinĩ wa county ya Kiambu the governor wa Kiambu obligation yakwa nĩ gũkorwo ndĩ handũ hau nigetha aiko hena ũndũ ekũria kana ũndũ wĩgiĩ andũ a Kiambu mũndũ ũrĩa wĩna right ya kũmwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ Kimani Wamatangi. This is how things are going on because I'm the governor of the county of Kiambu right now. Na koguo hĩndĩ ciothe hĩndĩ arenda gũka thĩinĩ wa county ya Kiambu oka hwena ĩno nĩ aroka nĩ ndĩrĩkorwo ndĩ handũ harĩkũ ndĩkorwo ndĩ handũ hau rĩu andũ arĩa angĩ mangĩũka haha tondũ kwĩ players angĩ megũka gatagatĩ-inĩ mũndũ angĩenda gũka agatonyia kaũndũ harĩa agatonyia harĩa nĩgetha confuse program acio nĩo mathũkagia the issues rĩu mangĩthi ma succeed na gũthũkia rĩ nĩo mathũkia ti niĩ. Nĩ ũkoretwo ũkĩnyita mbaru mũtaratara wa affordable housing ũyũ wa thirikari nene? Ndũĩ niĩ ndutaga wĩra county nyũmba ici irakwo mĩgũnda-inĩ ya county program ya kĩrĩa ya affordable housing kuma rĩrĩa yathondekirwo the first few days he maũndũ maguo nĩ gwĩkwo correctly matiambĩte gwĩkwo hĩndĩ ĩyo but eventually magĩcorrect. One of the important things nĩ kũ-ground ũhoro ũcio thĩinĩ wa watho gũcio macokire makĩhĩtũkia rĩu thĩinĩ wa National Assembly makĩhĩtũkia watho wa affordable housing. That was one of the principal issues gũcio no gwĩte mbere-inĩ ngĩaria ndaragia tondũ nigetha ũndũ ũcio ũkorwo within the ambit of law atĩ ona Wamatangi angĩkainũka nĩ ũkorio kĩũria ũrio wĩ gwaku mũciĩ Wamatangi tondũ nĩ twakire nyũmba ici kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ciakirwo na njĩra ĩrĩkũ watho nĩguo warĩ the first critical element ya kũhakikisha atĩ watho ũcio nĩ wahĩtũkio nĩ wa entrench program ĩno ya affordable housing na ũkorwo wa entrench including involvement ya thirikari ya county. Eventually that was done nikio twathurire riu ginya coordinating committee cia affordable housing thĩinĩ wa county government na nĩ kũrĩ ĩrĩa national. In the absence of that ũngĩarĩ ũndũ very very difficult thĩinĩ wa Kiambu cikĩrĩ kũira cirakwo what we just expect to see nĩ ciarĩkia gwakwo rĩ finally na uptake na maũndũ marĩa mangĩ how does it come out but so for the time being tondũ nĩ mathondekire watho rĩ I have no ndĩroria tondũ mbere kwa gwetagwo atĩ nĩ wagĩte kũheana mĩgũnda kũrĩa kũngĩakwo affordable houses. Well gwĩciria issue yakwa hĩndĩ ĩyo yarĩ o issue ya kũrũmĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩirwo rĩu nĩ mahĩtũkire watho there is a law now in the National Assembly on the affordable housing. So project you have no problem. Haya ke tũyũka kũrĩkĩrĩria tũkũrĩkia na maũndũ merĩ mheshimiwa waiga MCAs I mean andũ nĩ maragĩthiĩte kũrĩa State House amwe arĩa marathiĩte kũu nĩ MCAs I understand kwĩcia mararĩ kĩndũ 50 I think 54 wĩna kĩmako MCAs no makĩhũthĩrwo nĩ andũ aya ũroiga I don't think so mahota gũgĩtuĩka nĩ makũhũthĩrwo MCA Kiambu we have a very good working relationship now hathire handu turanitwo na MCAs maybe 1 2 3 na no kwaga gutaukirwo tondu reke nyambe go explain ni undu mwega tonya na njira nguhi MCA uramenya role yake hari riri agero gukorwo aikarite as close as possible na governor wake. That is why you find besha ona cia uthi wa na mbere cigiuka citumagirwo executive arm of the county government nigetha maũndũ megiĩ planning tondu ona ingĩthondeka budget hanyamba kũmĩtwara county assembly nigetha MCO ciakwa na kĩrĩa ndĩrenda gwakwa kĩthĩinĩ wa budget ĩrĩkũ na kaũndũ karĩa ingĩenda kũrũmĩrĩra ga gũthondeka ward yakwa kĩthĩinĩ wa budget ĩrĩkũ ũngĩkorwo wĩna MCA ũrathiĩ nja ya framework ĩyo rĩ ona we mwenyewe ona angĩkorwo mũnegeni atĩa ona angĩkorwo oĩ ũkanau gũtirĩ hĩndĩ angĩteithia andũ ake on ground. That is the principle. Rĩu MC yakwa more than 70% we aligned more than 70% tondu nikio kuona naguo maundu maya mothe tuhotete gwika thini wa county ungirora ECD center citu ciothe ona ndarikia gwaka njiraga MC thio hingure
Ungĩrora gĩkoni horo wa allocation ya matawa marĩa twĩkaga ma solar tondũ MC nĩwe wĩ ground mwĩraga thiĩ ũndehere list nyone nĩ barabara ĩrĩkũ na ĩrĩkũ ũrenda twĩkĩre matawa ma solar ngona nĩ njega tũgathiĩ tũgekĩra kũndũ kũrĩkũ gũthiĩ kwao thĩinĩ wa State House ndigwĩciria atĩ nĩ ũndũ ũngĩnjĩkĩra kĩmakoro na hanini tondũ gũthiĩ State House nĩ gwĩtwo metwo kana nĩ ma decide mũndũ a decide gũthiĩ that is okay na mathiĩ kuona president na ona mathuranaga mathurire president ũrĩkũ so let them go. Okay. For me, my primary focus is one. Can I repeat that for the 10th time? Jokera itareikome. Ni service delivery. Okay. Ndagika ya muthia maundu maria njirire andu a Kiambu ngiuma haha ni mariku ndahingia ni mariku itahingĩtie. Okay. Yes. Kiambu ni gukagitwo economic empowerment. Actually na gucia Kiambu ni anga ni gukitwo muno. Yes. Of course tutikitwo agikuona na ngeciria ni tondu wa ngwatanĩro twagweta na MPs your view. Part of problem with na economic empowerment ria bere na moving forward even up to now visually ni gutan forum yo gutweka political. Okay. Forum yo gatuika ni ya siasa. Ya tuika siasa ni yathukia ohoro na part of the problem tondu ungirora riu he MP marenda gutwika marenda giti kia governor. Na nio marambia kubanga mibango iriku mathi mavanga magathi makavanga makorura kuria makaria mageka maundu magatuma messages guku muthenya wa empowerment utanakinya na no magathi guikarira ite iriku na no magathi gutongoria igongona ririku ni wewe governor angikorwo agenda yaku ti political ni ukugia na thina wa gutonya handu hariku no mangieheria korwo ni pure empowerment meheria horo wa siasa it is a good thing. Okay. Tondu mukurikana muguteithia ithe na nyina wa empowerment ni Kimani Wamatangi. Okay. You know that? Yes. Niye ni ndabiria horo wa empowerment. Horo wa ngiambiriria guku horo wa kiria wa kuheana tucui. Tuku aragi horo wa tu. Ngianjie horo wa kuheana fertilizer. Ngiheana horo wa bebe. Ngithi kuhe andu bebe. Iyo ni the first and most important empowerment. Niye ni ndamiambiriria guku thini wa Kiambu. Oneno egi mareka it is welcome. The only problem yatu gwikwo ri remove politics from it. Okay. Ona weheria siasa it becomes a good program. Okay. Yeah. For now oramyona political. Well, politicians era mego especially the local politicians wana matonya hau mathia kuhura siasa. Dena clips ni ingekuonia guku ana gucio na ndio cione tondu social media kiriokuo. Mathia magega huyu karibu governor wa future sijui nini kuja nini. Those are the things that no andu magiuka muige tumuoka zero politics na gucio no kuririkana ona hidadari munene haria ndoigire Kiambu volume ya siasa ni zero. Okay. Volume ya kazi ni 10 out of 10. Nayo no njira tungihota guthie na mbere. Okay. Yes. Katukinyie hau ne njui kwi maundu maingĩ tutanahutia SMS nĩ nyingĩ muno cia maundu. Okay. Maria he kondu ugoda kugweta. Ngoda kugweta kaundu kengirire tondu tutinari horo wa riri. Wa nyamu witagwo Thika Industrial Smart City. Agreed, yes. Na riu ndui andu magituika ni maraheo city na mukiheo city mutiari horo wayo city ono yage meaning. Thika, it is one of the oldest industrial towns in Kiambu. Okay. In Kenya actually. Thika ugiririkana gwetagwo Birmingham tene. Infrastructure ya Thika yothe kuma mai ginya varavara population supporting industry universities iria ciekuo Thika it is prime to become city. The first city ya Mount Kenya region. Na city nditeithagia only andu aria mekuu na gucia kau ni kaundu nderetheire senators aria maikarite kamiti-ini iyo taru Thika tungimetua city andu aria othe moimaga haha magathi nginya Isiolo nginya kuria kungi othe mekureherehe maundu mao thiini wa Thika ungitara twarikia gwaka airport ira turega tugwaka Thika andu aria othe mekaga export ya mahua kuma na nyuki aria othe makuragia mahua andu aria othe makuragia micere ino wona ikoragio guku Mwea na andu aria angi magithi ku export mathia kuhura jamu Nairobi nigetha mathie makinye airport tungimathondekera haha iyo industry na mawira mau mothe ni macoka thiini wa Thika na to Thika ike guteithika ona mundu wikaraga rari na wikaraga Gikuyu mawira magia kuria eguthie anjiriria one wira kundu kuriku. So ndina uma tondu twina infrastructure yagireire number 2 ni emphasize muno ungirora Thika na within Kiambu to Thika ika ungirora kuma Juja all the way around iru ginya haha ginya Kist ino ya
Kiambu twina institutions makiria ma 13 iria ciraruta oro mwaka makiria ma 12,000 properly prepared graduates kuma KIST othie JKU othie JKUAT othie university ciothe MKU na technical colleges NIBS andu acio the macokaniriirio manpower area itu low ya rutia wira aria mangingira in that kind of city is very high. Na koguo I believe tuonete city we wahoria biashara ne yatuika city licenses kana mathi atirega tonye mari maheni nagio he mundu henanagia mbere akaiga atiriri ati thika tuika city mugateri magaciringi 50 yuka 50 kana igana. Na we ni ati Nairobi yatuikire city miaka iriku na ungithie Nairobi bei ya mugate Nairobi no bei ya mugate Kiambu ungithie Nairobi ukore bei ya yembe na guku Kiambu they are very close. Hatiri undu ugucenjia so igucenjia ni kiona Kiambu thaici tukire county kide na license ya biashara it is the same. Indeed if anything actually incentive na tutigire debating ide jeru tondu no nguheage horo munini wegie horo wa caliber na levels cia licensing. Ungirora mabũrũri ta US na maria mangi mabũrũri magũkorwo magĩkĩrĩha maita 1,000 njĩra ĩmwe ĩrĩa yao mahotaga gũkĩria economy nĩ kũgũithia licenses. Ungĩrĩhia andũ licenses ciao thĩ marĩhe marĩa aingĩ nĩ wateithia andũ aingĩ gũkĩra ũrĩhĩtie goro ũhe andũ 10. That is the principle. Koguo ti ati ni kuga ati twatuika city thika ni gukugia na expenses extra if anything ni kwagira gukwagira na to create mawira meru ma youth. Thank you Mheshimiwa Governor ake tukinyi hau thank you no tuhe ndio ka tugakiaria ringi 2027 to ikara miaka iri na nuthu tutaritie no gwiciria haria turathi maundu no maingi megukorwo makienda kwariririo na thank you we mwiroreri witu we muthikiriria wa Kameme FM ni kuri andu ingi muno matwandikira SMS tutinahota kuhutia maundu mothe maundu ma Kiambu ni maundu marikiru muno no ni turigikona kanya kangi reke tukwendithirie muthenya mwega. Thank you muno ni undu wa kwenda session cia Kameme na session cia Media Max. Thank you so much. Asante sana Governor. Asante. Thank you. Right.